Nĩ kuona hiki. Ah, niĩ rĩmwe bagi yakwa Maburumbanya mahĩtũka ũguo ũgaburis. Ngarora ũguo, niĩ rĩmwe ndanehũgũra bagi yakwa ĩkaringwo nĩ nduthi ĩna laptop. Wonete mũingĩ. Ĩni ngehũgũra ũguo ngathiĩ thiĩte ngaigua nduthi yahĩtũka na bagi ĩkaringa bagi. Tiga gũtheka, ndĩyoeire. Nĩkĩ ũrorete hĩndĩ ĩyo? Niĩ ndacemania mũirĩtu ekĩrĩte booty short, nĩkĩo igua ngĩgweta booty short ya mbere na crop top ĩrĩkũ. Ĩyo. Arabu rĩu harĩ ũrĩa mehaka mehakaga na nĩ mwerũ. Hĩ. Ũrĩa wendaga. Ngiuga rĩu mwathani, korwo nĩ ta ũyũ, ndingĩenda kĩndũ kĩ ona muoyo ũcio wa igũrũ. Niĩ ndiga ona muoyo ũcio ndikwenda. Oi. Kenya mbenjo gĩkĩ Niĩ kĩroneka. ndathitũkĩire kũigua nĩ bahati bagi nĩ yahutirio nĩ nduthi. I think nĩ side mirror yahutirie, tondũ ndarora laptop yakwa rĩ, ndĩarĩ na damage. Hĩ, na nderagwo gũkũ nĩ ũcogotha, koguo wĩra wakwa warĩ wa gũkĩra ngathiĩ cukuru gwĩka atĩa, nyone kana nĩ ngũgĩcogothwo. Handũ twĩtaga tuition block, handũ twĩtaga administration block, no nĩ yagĩcenjirio hakorwo library. Rĩu hau twathiaga gũtũmĩra wifi ha. Rĩu hau tondũ ndaspotete ngona airĩtu nĩho mathiaga, na nĩho ngũcoka gwĩka atĩa? Gũthiĩ. Gũthiĩ. Gũcogotha. Na ngathiĩ ngahorera, ndiarĩaga nginya ranji. Ndahorera nginya hwainĩ njogothwo. Unfortunately semester one rĩ, ndionire mũndũ wa kũnjogotha. O gũkũ weragwo ahiki nĩ aingĩ. Ĩĩ, o gũkũ nderagwo. Ngĩ make rĩu choice ya rekera ninje Njethe. Na ngĩetha ngĩona. Ĩĩ. Na ngĩetha ngĩona ndĩ second semester rĩu, nĩyo first year, kamũndũ nginya gatarĩ na nyama, tondũ ũguo ndirarĩaga ranji semester one ngĩeterera njogothwo. Koguo rĩu menye rĩu ndĩ around kĩndũ 52, 53, 54 kgs. Koguo rĩu ara nginya ndirĩ na nyitĩro wega. Na ngĩona mũndũ, ĩĩ, because njĩra mũndũ ũkoragwo wĩ ũhanaga wega at the current. Ũgacoka gwĩtheka rũciũ ũrĩa wahanaga ũmũthĩ. Na ngĩona mũndũ tũgĩtindĩka. Nĩ ũgũtuthũra? Tũgĩtigana. Rĩu hau nĩho rĩu ũcio nĩwe wabanjũrire. Ũcio ũcio nĩwe wanjonirie kĩ? Mĩtugo ĩno mĩnene. Arĩ mũikamba. Nĩ ũgũkena? Ndikwaga kũigua wega we. Nĩũkwĩra Ngai muoyo nĩ ũrenda kana muoyo nĩ wĩkĩrĩte guo. Shame on to that person, by the way. Tondũ athuri acio nĩ mũndũ nginya wĩna family. Tondũ ndagereire profile yake after that. Ũkona menda kũhũthĩra ciana citũ ũru. Yes, na nĩ very wrong. Tondũ anjũririe atĩrĩrĩ. Nĩ agwĩta babe? Aca, rĩu ndakĩrĩ harĩa ha gũikia mĩguĩ. Ĩ, akĩrĩ ndanyonaga Facebook, kĩ kĩ kĩ, ndĩ mwanake mwega kĩ. No rĩu harĩa mĩkire the attempt ya kũhũrĩra njĩre ũhoro. Niĩ ngorwo ndĩ very cool and very cunning. I have to get what you want. Tondũ ingĩenda njuge atĩrĩrĩ, Ngũgĩ arenda kĩndũ fulani harĩ. No ndithibitĩcĩte atĩrĩrĩ, nĩkĩo arenda. But he is very daring. Na akĩnjĩra life life. Mekwĩra atĩa? Akĩnjĩra niĩ no ngũhe mbeca ici nĩgetha wĩke atĩa? Wĩke ona. Ndakũgeithia mũrori wakwa, wacoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ nĩ ũthiĩte na mbere gũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo me mega. Ũmũthĩ ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũkawa wa Pamela Gardens. Pamela Gardens makoragwo gũkũ mwena wa Murang'a. Ũngĩũka gũkũ ũtanakinya Magunandu opposite Magunandu supermarket ũtanakinya hau ũguo, hena kĩrabu ndĩronire gĩkĩra hau kĩrandĩkwo hangover. Opposite mwena ũcio nĩ gwĩtagwo Pamela Gardens, no ũke ũhurũke gũkũ, nĩ kũndũ gũthaka mũno na family na arata aku, na nĩ handũ hega mũno ũngĩenda handũ hehithĩte ũka ũcere kũndũ gũkũ. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũkũhigia na gũkuonia njĩra, rĩmwe tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ moko makĩria thĩinĩ wa ũtũũro. Na ona kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũrũra gũkũ, kĩu nĩkĩo gĩtũmaga twĩtwo The Mũrĩo Family, the only family with positive vibes. Tũheaga mũndũ mweke wa kwĩyaria, kwĩitũrũra na mũndũ akaheana rũgano rwake kũringana na ũrĩa we angĩona kwagĩrĩire, tũgathikĩrĩria andũ na njĩra ya kĩhoto. No no tũkũririkanagia mĩeke ĩrĩa ĩgũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩgacĩra ta ĩno ĩ haha. Rĩu rĩ, rĩu ona ũkĩhoyaga rĩ, tondũ inyuĩ akũrũ mũhoyaga kwene, nĩ ũramenya gũkũ nĩ kwene? Gũkũ nĩ kwene. Gũkũ nĩ gwa Fineland Properties Limited. Eh, thĩ ĩno nĩ ya Ngai na indo ciothe irĩ kuo. Gũkũ ndũngĩgwatĩra oro ũguo. Eh. No nginya ũthiĩ gwa Fineland. Wathiĩ gwa Fineland ũmere ũrenda kĩea gĩa 50 by 100. Eh. Wambĩrĩrie process ya kwĩgĩra mũgũnda tondũ na taitũ twĩna cio tamba ũcinyite. Eh, ici nĩcio title? Cia mũgũnda ũyũ. Nĩ ndakĩhera ndũkanyitithie. Gũthiaga atĩa mũndũ angĩenda mũgũnda ta Rĩu ũyũ? wenda mũgũnda ta ũyũ rĩ, Eh. ũthiaga gwa Fineland. Ehe. Ta rĩu gũkũ twĩna cia 50 by 100. Oh! Gũkũ nĩ kwa mheshimiwa Ndindi Nyoro. Ũmenye kwĩna maĩ, kwĩna barabara, kwĩna thitima, ona kwĩna maĩ ma kũrĩma. Twara kahora kau nĩ tũtiathomire mũno. Ehe, atĩ kwĩna kĩ? Kwĩna maĩ, Maĩ. ona ma kũrĩma. Ona ma kũrĩma. Kwĩna barabara ciothe nĩ cia rami. Na no wake gũkũ. Ĩ. Na ũthomithagĩrie ciana ciaku burĩ. Ĩ. Nĩ ibati aya. Genesis phase 1 ĩrathirire. Genesis phase 1 ĩrathira akĩona ekũrehera title ici cia phase 1 cia phase 2 akĩrĩ gũka ciũkĩte mũndũ agũra mũgũnda gũkũ. Kaĩ ndĩrarita ngĩnenehaga ta ndwara wabici-inĩ, ta ndwara wabici-inĩ. Ngũtwara wabici no rĩrĩ itanamagũtwara rĩ itanamagũtwara rĩ angĩkorwo hau ũguo nĩ ũrenda kĩage kĩa Genesis phase 2 hũra thimũ 0768889923 twĩna wabici njona nĩ wĩrĩga gũka kuo kũrĩa mwena wa Keno Menta Menta hau Plaza ũke ngoroba ya mbere ũke F3 woka kũu ũguo tũkwenderie. Ona ũngĩona Ngai ta aikara. No arĩũka. Ngai no arĩũka. No akĩmenyagĩra kũhagĩra mĩgũnda ene. Rekera baba mũnjiari. Thank you very much ugacokia ngatho cia mwanya muno umuthi twina baratha ya athuri haha tukiarangia uguo twina Githuki man Nyokabi. Nĩ wa Nyokabi wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Ĩĩ. Ithe wa mbũi. Ĩĩ. Mũndũ ũranjũragia atĩrĩrĩ. Eh. Ngugĩ nĩ ikara mũno atatwĩtĩire cai wa kana. Kanogire. Ĩ ndinogete ndĩ o kuo. Tondũ gũtuĩka ndikaraga. Tuĩkaga ndũikara. Ona rĩu ndikara. Angĩkorwo wenda kĩndũ kĩega you know sometimes menye menye rĩrĩ. Eh. Eh, the legacy ĩrĩa mũndũ mũndũ angĩgĩa nayo nĩ kũgĩa ciana. Eh. Na nĩkĩo mũkũigaga atĩrĩrĩ mũrathimwo mũtonge na ũtonga mũtonge nginya na ũrĩrĩ. Okay. Tondũ ciana icio wacirera rĩ nĩ ũtonga wa gũkĩonaga ũkona tũmũndũ tũkũhana kũu ũguo na ũkarera. So no ngũre ngari na ĩthiĩ, no ngũre mũgũnda na nyendie, no ciana ndingĩendia. Ciana ci ũgũtigwo hau Ngũtũra nacio hau. ngũtũra ndĩ nacio. Ũratuĩka nĩ wanina mwaka na mĩeri ĩna. Koguo ndĩrutanĩrie. Nĩũcũngĩte mũno. We ũratũmarĩte gwaku wĩkĩte atĩa? Ũtaragĩrwo nginya mĩeri. Ndaragĩra nginya matukũ. But nĩ wega ũguo kĩu nĩ kĩrathimo kĩnene mũno. Kĩrathimo Eh, kĩega mũno. Ciana nĩ kĩrathimo kĩnene mũno. Na no ũyũ Kariuki nĩ arĩgĩa ciana amenye ciana ũrĩa ci fulfilling. Nĩ kĩndũ kĩega mũno. Nĩ arĩ Nĩ ũrĩ wagĩa mwana? Aca ndigĩte mwana bado. Niĩ bado ndĩrĩ o njugaga ndĩrĩ o still children. Ĩĩ. Ndĩrĩ o kamwana karageria kwĩrera. Ndũĩ ndũngĩthiĩ ningĩ wambie gũita mbegũ gũita mbegũ. No nĩ ũgĩtuĩte matathegi. Rĩu kũu nĩ kuga atĩa? Eh. Ndingiuga ca. Ĩĩ. Tondũ ndũĩ ndĩkĩrĩ o mũndũ ũrĩte wega na thakame no hiũ. Thakame no hiũ. Na nĩ wakĩona rika rĩrĩa rĩu ngĩkĩrĩ. Yes. Inyuĩ mũtiraikara mwĩ virgin nginya hingo ya kĩhiko. Twageririe. No ngwĩciria Indomie nĩ irehaga thĩna mũno. Ĩĩ. Indomie nĩ irehaga thĩna biũ. Eh. Ũkaigua mwĩrĩ nĩ ũrehire thĩna wakiuga atĩrĩ Ĩĩ. ũgũgĩka atĩa. Kama ni mbaya ni Ona mbaya. rĩmwe tirĩ Tirĩ ũru. tirĩ ũru. O ũkĩgeria rĩ ũgĩkora rĩu nĩ ũthire biũ. Nĩũmenyerire. Nĩ ũmenyerire wakorwo used to. Ĩĩ. No ti mũno. Eh. Aca to ningĩ. Ta maigana ũguo. Aca moti mathiu moti mathiu. Era mwanake ũmwe mũrata wakwa ndamwĩraga atĩrĩrĩ Eh. atindaga akĩrwo gũkũ nĩ very single ngamwĩra atĩrĩrĩ ithuĩ tũrakũhera gũkũ no matu-inĩ ũrerwo ũhikĩtie atumia ta mũgwanja. Nginya wĩ single. Nginya amwe manakua tondũ menye kwĩna andũ marĩ manakorwo me ndũgũ. Makuire. Ĩ rĩu ũroneka wĩ mũthuri wa ndigwa. Amwe nĩ mathiagire. Ĩ, tondũ wanakoma na mũndũ igũrũ nĩ mũkaguo. Igũrũ nĩ mũkaguo. Mũkaguo. Rĩu wekoera mũndũ rĩngĩ rĩngĩ warakoma nake na rĩngĩ nĩ ahurũkire rĩ we ũgĩthiĩ rĩu kũhoya kũrĩa Kariũki ũrona "Ah, ũyũ nĩ mũthuri wa ndigwa ũyũ mũhoerei ũndũ ũngĩ." Na thutha kuma mũka akue nĩ ahikĩtie angĩ ana. We ndwonire Jesu agĩtũngana na mũtumia gĩthima-inĩ akĩmwĩra ũkoretwo na atumia atano athuri Na athuri atano atano. ona ũcio wĩ nake ti waku. Waku. So maũndũ mekuo. Yes bwana Githuki ndũgĩ tũgeithie geithia mwĩrori harĩa. Thank you mũno. Reke ndĩmũgeithie eroreri othe a Ngugi wa Karanja. Njĩtagwo Gĩthukĩ wa Nyokabi na ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũrĩa mũkoretwo mũtũnyitĩrĩire na mũndũ ũgwĩtwo Ngugi wa Karanja. Njũkaga haha niĩ ngiuma haha ngoragwo ndĩ sure deal. Ngĩkinya gwakwa thutha wa thikũ igĩrĩ thikũ ithatũ subscribers yakwa nĩ mongerera na kuma 2000 3000. Nĩkĩo wona nditĩraga. Ndagwĩta nĩ gũka ihenya Nĩgũka ihenya. ihenya. Njũragia ũgetana rĩ. Nginya cio itakwĩgiĩ. Ĩĩ. Nginya cio itanjĩgie no nginya ingĩũka. Wĩmenyaga ndoka haha nĩ nguona subscribers. Na rĩu twĩna andũ 49,000 subscribers andũ othe matũrũmĩrĩire. Na ndĩrehoka nuthu kana makĩria ma nuthu maumĩte gũkũ. Ĩĩ nĩ njokagia ngatho na ngatĩĩka nĩ. No mũrahe andũ ng'ano kũrĩa. Kũrĩa tũrathiĩ na mbere kũmahe ng'ano kũrĩa kwa Gĩthukũ wa Nyokabi na tũtithiĩte ũru tũtingĩmenwo na ĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũcemania na ithuĩ wĩtĩkĩre gũthiĩ kuo mũthĩ subscribe Gĩthukĩ wa Nyokabi YouTube. Yes. So thank you very much ugacokia ngatho cia mwanya muno. You know, rĩmwe ndiũĩ kana rĩmwe nĩ ũthiaga ũgeka ng'ano ũkaigua rũgano rũrũ nĩ njamba. Mũndũ Ĩni. akũhe rũgano na ũkaga kũ upload. Ĩni ta ingĩ ndagĩrĩte kũndũ gwĩtagwo Naivasha. Ĩni mũtumia akwĩra niĩ atĩ aciarĩte ciana 33. Atĩ rita rĩa mbere ngĩciara kana kamwe, gagĩkua, ngĩciara twana tũhatha tũtatũ, tũu tũkĩgwa na ndege. Ĩrĩa ndũkweria arakũhenia maragwa na ndege mekũ. Atĩ rĩu tu agĩte na mũ Nigeria, atĩ nga magĩthiko akĩgwa na ndege, Ngai akĩmũhe tũngĩ tũtano hamwe ũguo kĩmumu, na tuo tũkĩgwa irima rĩa maĩ US. Bottom line agĩtũtara tũgĩthira, anga twĩrĩ twa mũthia, anga tũkĩoywo nĩ mũthũngũ, ndamenyaga kũrĩa atwarire. No rĩu wacoka wamũrie ka mbere ndekũririkana ũrĩa akwĩrire wa mbere. Ndekũririkana. Rĩu wamũthia, na nĩ mũtungatĩri, nena kanitha, na nĩ arahoyanĩra, na aramwĩra mũndũ wothe anga wĩna mathĩna, we ko ciana ciaku nĩ ciorire, ĩko he mũndũ wanyu worire, niĩ nĩ njethanagĩra andũ through mahoya, no ka nĩ tũ, no ciake ndoĩ kũrĩa irĩ. So ciake ndoĩ kũrĩa irĩ. Na nĩkĩo njĩraga andũ arĩa mũratwĩrorera, especially muona andũ arĩa maroka haha na muoya namba ciao, mũmenye ti ithuĩ mũrandiru nao, mũrandiru nacio. Wandiru nacio. Kũndiru na Ngũgĩ wa Karanja nĩ kũmũhũrĩra thimũ mwarie nake. Akauga harũ. Akaiga ngaiga harũ tũkaranĩria hamwe nawe tondũ menya andũ aingĩ mũno arĩa tũhostaga haha rĩngĩ hena mũndũ ũngĩ ũroka nĩ tondũ wa motives ciake. Na rĩmwe sometimes nĩ tũgeragia gwĩka kũrora rũgano rũu ũkarũthikĩrĩria. Sometimes rĩmwe ndaneka ng'ano na ngaga gũci upload tondũ niĩ ndacithikĩrĩria nĩ ndaigua ĩyo. Not once. Not once or twice. Ũgathikĩrĩria ũkaigua ng'ano icio they are not adding up. Gũkĩrĩ mũtumia ĩrĩgĩte gũka haha agatwĩra atĩ ena mĩaka 7, mĩaka 9 atarĩ ahutio. Twarĩkia show gũikaikara akĩhũrĩrwo akĩandĩkĩrwo ka message mtoto analia. Tokorwo nĩ mwana wa mĩaka 7. Mĩaka 7 rĩ. Kana ka mĩeri na karonga. Na ũkauga thiĩ mĩaka 7 nga Ngai anjĩrire ngahutio anga kĩ gĩkĩka. No kwanja kwanja andũ aya matukũ maingĩ ni kwanja ingĩkaigua andũ nĩ mambia kuga in the name of God. Andũ aingĩ mũno makoragwo me mĩkora. Ndiga atĩ andũ aingĩ matikoragwo marĩ ega, but andũ aya mokaga kuga atĩ Ngai anga agĩka ũũ, anga agĩka ũũ. Ndũmĩrĩri. Ndũmĩrĩri. Atĩ Ngai aroiga ũũ. Aranjĩrire. Aranjĩrire. You know, ni Ngai Ngai akoragwo ya wĩra bote akwa ona Musa matiakĩaragia ũguo mũno. Ngwĩciria nĩ matuĩkire used to. Ngai nĩ aranjĩrire. Tondũ tũĩ atĩrĩrĩ, ũkĩenda gũ convince mũndũ kaũndũ, no nginya wĩingĩrie nga. Na thaa ici andũ aingĩ marahenania na rĩtwa rĩu. Especially ũkorwo wĩ vulnerable rĩ, Ngũgĩ rĩ. Gĩkũyũ ugaga ya Nora, gũtirĩ werũ ĩtethagwo. Ũngĩkorwo wĩna gathĩna, handũ hothe ũrona ta kana ta hena mweneni wa solution ya thĩna waku, no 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 ũgerie. No ũthiĩ ũkaingĩra irima makĩria rĩrĩa rĩrarĩ. Ũkaingĩra makĩria. Ta rĩu he mũrata guo watwĩraga agĩte egĩte mwana wa mbere, acoka ahika. Aga mwana mĩaka 10 na nĩ ahikire rĩu e kĩhiko-inĩ kĩerũ na nĩ eka ũhiki. No rĩu rĩ, arathiĩ atĩ kũhoerwo. Mũmũhoeri rĩ, ekwamba kũruta nyori, ake maguta, atĩ Jehova atakaingĩra na hau akahoya, hey, hingũre. Nyingĩra thĩinĩ wake. Oh, waiga nyambe hutithie. Waya wamageria atĩrĩrĩ, mwathani, waiga nyambe hutithie, ndikaingĩrie. Ĩ, ĩ, nĩndĩraigua. Rĩu gwatuĩka ahutithie. Na agathiĩ oma hanini. Ĩni. Rĩu ahutithie akaiga, waiga nyingĩre. Na atumia kwanja. Kaigua mũcong'oinga wĩ kũrĩa. Andũ acio rĩ, okay, sorry to say, makoragwo na irĩkanĩro ta 4 kana 5. Na hĩndĩ ĩyo nĩ amenyaga, na tondũ nao atumia aitũ ndiũĩ nĩkĩ makoragwo nakĩo. Hĩndĩ ĩyo mũkwĩri rĩ, njũgũma ĩrĩa araruta rĩ, ti njũgũma o ũguo, nĩ kĩgwa. Ona Kũhihwo mũrĩo. Onakorwo no ciana rĩ, niĩ ndaigua ta ũyũ. Ũkona andũ kwĩna waganu mũingĩ mũno. Mũingĩ mũno in the name of God. Andũ mwĩmenyerere mũno, mwĩmenyererei mũno. Makĩria mũno. No andũ aingĩ mũno matiũĩ Ngai e hamwe nawe, mwĩ nake, ndũrabatara broker ona ĩmwe gũthiĩ kũrĩ Ngai. We thiĩ kũrĩ Ngai direct. We aria na Ngai waku. Ndũgĩtũgeithie ithe wa ũrĩa? Yes, rĩu niĩ njĩtagwo Kariũki. Ithe wa gũtong'a. Marĩtwa. Menya. Niĩ njĩtagwo Kariũki. Ĩĩ. No gũkũ ngĩ makĩnjũĩ ta Karis. No rĩtwa rĩa kĩbandĩ rĩrĩa ntarĩ a mũkũrinũ, by the way, na ngwĩciria ndarĩ na rĩtana rĩa gũtuĩka mũkũrinũ, no maũndũ ma thĩ matiakĩrĩ maingĩ. No ĩkorwo nĩ ndarĩ nduĩke rĩ, to ngagĩtuĩka. No ũgatuĩka. Njĩtagwo Josiah Kariũki wa Wangũi. Josiah. Yes. Kariũki wa Wangũi. Wa Wangũi. Ĩĩ. Son of a woman. Son of a woman. Absolutely. No, but not a poor mother. Not a poor mother, because I'm where I am, because I'm where I am. Of course, any. Yes. You know, a mother guti kindu kiega muno ta mutumia ni tondu atumia ni makuaga muno nigetha ciana ciao cione mwago. So your mother no akorwo atarĩ na mbeca, no oneke andũ makĩmũtĩra maũthĩ mone like she's a poor mother, but mũtumia ũcio kwĩheana nĩgetha akũrere, ũtonga wake awĩiga harĩ we. So do not disappoint that woman. I cannot. Kwanyu mũciarĩtwo mũrigana? Gwitũ tũciarĩtwo tũrĩ atatũ. Ti ningĩ kĩhingũra nĩ kĩhingũra nda. Firstborn. Firstborn. Ĩĩ. Yeah, nĩ firstborn na tũrĩ atatũ, just males. Ithuĩ tũrĩ arũme atatũ. Yes. Ona ndĩ wa tũirĩtu tũtatũ. Wow. Ĩĩ. No No rĩu agĩgwo he kangĩ kenjĩra. na ũkiuga kangĩ kenjera. Ũũ nĩwe ũroiga, niĩ ti niĩ ndĩroiga. No ngwĩciria tondũ nĩ mũrata waku rĩ, ndangĩaga gũkorwo nĩ gĩthimi atoĩ. kĩa andũ arĩa mangĩndoragia. Nĩ andũ maroiga. O akarehe ũhoro rĩu. Akarehe ũhoro handũ haha. Nice. Ĩĩ. Rĩu tũgĩciarĩtwo tũrĩ atatũ na tũgagĩkũra. Njereirwo kũrĩa Nyandarua, kũndũ gwĩtagwo Ndaragwa constituency. Nyandarua kũrĩ andũ aingĩ we. Yes. Yes. Ngagĩthoma, ngauma kũu. O ndũngĩthomeire hau, niĩ ndarugaga rũgiri. O ũgĩthiĩ thukuru? Ĩĩ. Ngathiĩ cukuru ĩtagwo Sumbuko secondary primary, ngacoka ngakunga thĩ gĩngĩ, ngathiĩ Sumbuko Nĩ warĩkirie secondary? Secondary So, nĩ warĩkirie ndarĩkirie. primary? Ĩĩ, primary Nĩ ndarĩkirie. ũkũhetũka? Na ngahĩtũka wega na marks 330. Niĩ ciakwa ndihithaga to ciakĩrĩ ciakwa gũtirĩ mũndũ ũngĩcenjia. Out of 500? Out of 500. Nĩkĩo wĩna hinya wa kuga ũguo, nĩ ũgeretie wĩ mũndũ mũgĩ. Ĩĩ, ndageragia na tiga nĩ ũndũ ndarĩ kĩongo hanini, no tũgũka hau rĩ, ingĩarĩ handũ hangĩ. Na ũrĩa mbeca cikũhũraga cenga. Na mbeca rĩu ndarĩkia class 8 gũtiarĩ kwega kuo, kwarĩ kũritũ tondũ rĩu ndĩ wa single mother na ndikĩrĩ peke yangu, so maica rĩmwe makĩũa mũno. Na gwakinya hĩndĩ ya gwĩtanwo gũthiĩ secondary rĩ, niĩ ndiĩtirwo secondary. That was the funniest thing, despite ndarĩ na marks 330. Ndwetirwo nĩkĩ? Ndietirwo. Hau ndimenyaga ũrĩa gwathire, tondũ ndathiĩ kwĩ head teacher ndamũria rĩ, anjĩrire ndĩrenda ũingĩre cukuru ĩrĩkũ ĩno yahingũragwo, tondũ yarĩ a pioneer school, a secondary school. By then yarĩ na form 1 peke yake, koguo ithuĩ tũkĩjoini yarĩ thiĩ form 2. Koguo rĩrĩa marks ciakwa 330 rĩ, ndathire kũ? O hau. O hau ngĩtindĩka tũgĩkinya form 2. Ĩndĩ ĩyo arakwĩrwo nĩ arakũrĩhĩra principal? Aca, nĩ wera maũndũ maku. Ehe. Wĩbange. Ĩ tondũ kivyako. korwo nĩ gũgũ select nĩ agĩkũrĩhĩre. Nĩwe- Agĩsponsor. Tondũ Tondũ akwĩrire ndĩrenda ũgĩthiĩ haha. Eh. Ehe. Rĩu mũciari, tondũ rĩu we nĩwe wakĩrehire mwana thĩ rĩ, ũgwĩka atĩa? Mũrigo nĩ waku, ũng'ang'ane. Ngĩingĩra hau, ngĩthoma tamu ya mbere. Guo gwakoragwo gwĩ kũritũ tondũ twarĩhaga 4,000. No rĩu gwakoragwo gwĩ kũritũ tondũ wakwaga nginya nĩ ũraingatĩrwo, tondũ wakwĩra angĩ thutha bado. Na mũciari ndĩ ũraruta wĩra nĩ ciĩbarũa kana? Ĩĩ, Nyandarua nĩ kũrĩma, gũthiĩ mabuti ũguo. Ndathoma form 1, nĩo mwanake mwega na ndĩna kahoma hanini. Ndathiĩ form 1 na ndarĩkia, ndaingĩra form 2. Rĩu niĩ ndaingĩra form 2 ndatuirwo prefect, senior prefect. No Watuo rĩu kwĩna senior form nĩkĩ? 3 tondũ ndarĩ mwanake warĩ very disciplined. Hĩndĩ ĩyo ndiarĩ mũru, reke njuge ndiarĩ mũru. Ona rĩu ndũrĩ mũru. Ona thaa ici ndirĩ mũru na ndigatuĩka mũru. Arathũka. No arathũka. Aracoka bara. Reke tũigue karũgano kau, tũigue ndũĩ nĩ mũkũnjĩra. You people, you are my mentors, eh. Reke tũthikĩrĩrie. Yes, let's listen. Ndakinya form 2 rĩ, ndiagĩtuĩka prefect. Rĩu harĩa ndatuĩkĩire prefect nĩguo maũndũ mambia gĩka atĩa? Gũthũka. Gũthũka. Nĩkĩ? Tondũ nĩkĩ wona? Twĩ form 2 rĩ, tamu ya mbere gũkĩgĩa na mũgomo. It is a day school, eh? Kwagĩa na mũgomo. Mũgomo nĩ wakĩ tũro tũnyue cai mburĩki ũtarĩ na cuka. Na cukari. Haya, mũcemanio ũrarĩ ho previously rĩ, head teacher rĩ, ũrĩa warĩ wa primary nĩwe waroraga nginya secondary, agiuga tũ ihĩĩ ici cianyu itirĩ na discipline, blah, blah, all that. Ici cianyu na ĩndĩ ĩyo mũrĩ aru. Tũtikĩruĩte, gũtirĩ mũndũ ũthiaga secondary atarĩ mũru. Rĩu ndĩo karugarĩ keho karĩrĩ, ithuĩ tũrĩ anake tũngĩ tũihe atĩa? Koguo mũgamo rĩ nĩ wagĩbangwo na wahanĩ na wahanĩka. Rĩu inyuĩ mũkũgoma mũthiĩ kũra mũgĩtũraga mũciĩ? Thikĩrĩria wĩigue, tũgũthiĩ mũno. Rĩu ngwĩciria tondũ population yarĩ nene, tondũ gĩcagi cukuru nĩyo yakoretwo yahingũrwo ĩ njerũ, na nĩwamenya he notion ĩkoragwo gĩcagi, cukuru yahingũrwo ĩro nĩ njega, reke tũge. Koguo population ya form 2 na form 1 yarĩ nene, aya manjoinĩte after arĩa me mbere. So githĩ gũtiakĩgĩa mũgomo, maikũrũka gũthiĩ kwĩ head teacher, tondũ Primary. tũkuma ngĩti tũikũrũke primary. Mwathiĩ kũmũkora? Twathiĩ kũmũkora twĩre atĩrĩrĩ, Ka mũrĩ aruu? Ĩĩ, tũretirwo ihĩĩ nĩkĩ na ithuĩ tũrĩ aruu, na cai wa ndubia rĩ tũranyua nĩkĩ tũrĩhaga bi. Nevertheless, ndarĩ na balance bado, no ndakĩrĩ o mũgomo-inĩ ũcio, no ndiagĩbangĩte. Rĩu gwakinya hau rĩ, niĩ ndiendete kĩndũ gĩtagwo violence, ndiendete kuona mũndũ akiumia. We ndwendete violence. Na tondũ ndakĩrĩ a village celeb, reke njuge a village celeb, ngĩra andũ, ĩhĩ, mũtigeke ũguo mũre, tondũ mandaga gũikia mahiga. Ngĩmera ĩhĩ, nao rĩu kĩu nĩkĩo gĩakuire mbũri ta tatha. Twarĩkia hau rĩ, matiraikia mahiga, na twathi tũrĩkĩtie, twathi twathiũrũrũka Principal center. nĩ amwĩra mũrĩ aruu? Ndaratwĩra tondũ tũtirahota kũmũ access, tondũ rĩu arutwo rĩ mathire na kĩa mahiga. Ngwĩciria makĩra maikie mahiga akĩarie ethĩ. Rĩu twakĩhera scenario ya hau ũguo primary rĩ, tũtiakĩingĩra mtaa, gacenta kau ke hau. Twathiĩ ithuĩ twaburuga twaburuga, thutha wa ndagĩka ta 30 ĩyo niĩ kũrĩa thigari ciaumire ta rori ĩmwe, twahurunjwo. Rĩu hau tiho ũhoro ũrĩ. Twaikara ta wiki igĩrĩ ithatũ rĩ, tũkĩrwo tũco. Rĩu nĩ mwathiĩ mũciĩ, rĩu nĩ mũingatwo Nĩ mũciĩ? twaingatwo rĩu, Tondũ mũndũ twainũka. agĩteng'erithia cia gĩthikwa. Ya, twahurunjwo rĩu. Twaikara wiki ta igĩrĩ ithatũ rĩ, tũgĩtuĩka tũcoke. No before andũ macoke ta kwĩ Friday rĩ, ngĩtwo ta Monday. Because initially rĩu ndarĩ very disciplined. Ngĩũrio gwathire atĩa. Niĩ ndĩ ta mwana mũgĩ rĩ, ndiendaga gũkorwo atĩ he mũndũ ngakuithia blame, augage tiga nĩ ng'ania rĩ, nĩ ingĩathomi- Mũtũrĩre wakwa nĩ ingĩathomire. So niĩ ndathire, ndetwo rĩ, harĩ na arimũ atatũ, na rĩu hendi ũrĩkũ. Niĩ ngĩmera niĩ ndirĩ ũndũ njũĩ, andũ nĩ maumire na magĩ, kuma hau ndirĩ ũndũ ũngĩ njũĩ. Akĩnjĩra ĩ, akĩaria kũni tricks, sijui nĩ ngũkũhe mbeca kĩ, niĩ ngĩmwĩra ndirĩ ũndũ ũngĩ njũĩ. Past that. Na ngĩkĩrwo njindo. Mũthenya wa gũcoka We rĩ, tondũ nĩ wagĩa opportunity ya kwaria nake, nĩ wamũririe kana wĩ mũruu? Ĩĩ, ndiamũririe. No, tondũ Tondũ nĩ wakĩmũragĩria wĩ mũingĩ-inĩ rĩ. Na warĩ mũingĩ-inĩ rĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, ndarĩ around 15 years. Koguo nĩ ũngĩerirwo kaũndũ ingĩrie heho na wĩtigĩre nginya gũkorwo wĩ vibrant kũria ũrĩa thaa ici ingĩũria. Koguo niĩ ndathiĩ ndakomba ndaiguire guoya, no ngiuga atĩrĩ, niĩ ndirĩ mũndũ ngũkuithia blame ya ũhoro ũrĩkũ, ya ũhoro ũcio. No ko ũmũthĩ no ũmũrie? O nĩ ũmũthĩ rĩ, ona gũthiĩ hingũrĩte nyororo ndĩmwĩre, ũrona atĩa? We ũrona atĩa? Ndĩmũrie, ũrona atĩa? Nĩũraringana na kĩrĩa ũrona. No niĩ ndigũkĩhaka maguta. Koguo Eyonere. Eyonere. Akamũria atĩ mĩario ĩyo ũraririe rĩ, nĩraringana na kĩrĩa ũrona. We ũrona atĩa? Ndĩmũrie, we ũrona atĩa? No rĩu hĩndĩ ĩyo ndingĩarĩ na chance ĩyo, tondũ rĩu ndona nĩ arũme na mahota gũkũhũra, na hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ kamwĩrĩ kanini mũno. Koguo rĩu niĩ ndagĩcoka mũciĩ rĩu nĩgetha ngeterere angĩ tũcokanie na rĩu twacokaga form 1 magacoka form 2, magacoka mũthenya wao, na rĩu kĩrathi kĩrĩa kĩarĩ mbere kĩarĩ form 3. Mũthenya wa mbere form 1 nĩyo yacokire. Niĩ he mũtumia warugaga kũu. Mũthenya tũgĩcemania hwainĩ, mũthenya ũcio tondũ ndakiuma gũthiĩ njoe survey ngĩmenya ũrĩa kũra, akĩnjĩra, reke ngwĩre, gĩaku nĩ kĩruge nĩ gĩkara, he mwarimũ wĩtagwo fulani fulani arera arutwo mũrigo nĩwe ũgũkua, tondũ ndiũĩ kana mecirie rĩrĩa ndetĩtwo rĩ, nĩ ndathire ku ndathire kuga arutwo megwĩka atĩa. Nĩ Niĩ gũtana. mekwandĩka. Rĩu ũgakora karatathi harĩa andũ ta 100 nĩ andũ arĩa matakwandĩkĩte. Mũthenya wa gũcoka niĩ twacoka rĩu twĩ form 2, tondũ niĩ ngĩrĩ form 2 rĩ, ndacokanie nao, ndathire ngĩrwo, we wamba wino woka, aya angĩ mothe marĩkia. Ngĩcoka, ndacoka ĩ, ndakorire nginya kwĩna cibũ yarĩ rĩu baratha. Niĩ ndĩkĩrĩ ndacira na cibũ, rĩu ndambirie nginya kũinaina, ngĩneo karatathi gakwa, ngĩrwo thiĩ harĩa njĩra we wandĩke. No niĩ na mũcimamo mũno, ndingĩandĩkire mũndũ rĩ, ndandĩkire ũ ĩ niĩ. Kũgũrũkaga. Ndandĩkire ndariu akorwo hatirĩ kĩndũ, hatirĩ mũndũ ũngĩ ũĩ. Wĩyandĩke. Wandĩke rĩtwa rĩao. Rĩaku. Niĩ ndigũkuithia mũndũ mũrigo. Ũkĩandĩka. Ĩni kwanja ndandĩkaga na capital letter, rĩtwa rĩakwa ndarĩandĩkaga na capital letter, na nona ũrĩa rĩ inene. Ngĩandĩka. Josiah. Ĩĩ, na ngĩmatwarĩra. Cibũ rĩ akĩaria, nĩwe waririe wa mbere, akĩnjĩra, ĩhĩ, kũratuĩka ũũ no ũũ no ũũ no ũũ, na evidence ĩha nĩwe ĩno wandĩkĩtwo nĩ hakuhĩ 3/4 ya cukuru. Ngĩmũthikĩrĩria. Niĩ ndamwĩrire ciugo nini, ngĩmwĩra rĩu ũguo mwĩrĩtwo, tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũngĩrwo, tondũ mũtiarĩ ho, niĩ ndingĩhota gũ prove right or wrong. Ũguo nĩguo ndamwĩri. Principal akĩaria akĩaria akĩrĩkia. Niĩ kũrĩkia kũrĩa arĩkirie anjĩrire oya mbuku ciaku wĩke atĩa? Ũinũke. Ũinũke. Niĩ ngĩciria nĩ itherũ rĩ, ndoya mbuku na ndainũka. Nĩguo twĩ term one bado. Ndainũka. Mamu wanyu wĩ nake? Ĩhĩ ngũcokete wiki, tũracoka mũndũ e wiki. Nĩgetha ũgĩthiĩ wandĩke arĩa me kichwa ngumu ndio megũgĩtio aciari. Okay. Niĩ nderwo nyinũke. After ta wiki ĩmwe rĩ, nĩguo mũrigo ningĩ ndacokire kuona ningĩ nĩ waneneha tondũ ngurubu ningĩ nĩ yaneneha nĩ yaneneha tondũ harĩ andũ angĩ ningĩ marutwo kĩrathi merwo mainũke. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩkũ? O ũrĩa ũmwe wa mũgomo. Niĩ twageria na mathĩ wakwa twageria na mathĩ wakwa gũthiĩ kũmũiguithia akĩrema biũ. Twathiĩ rĩu term one yathira twaingĩra term two. Bado ndirathiĩ cukuru. Ngĩciria njambe nyendie guoya ngĩmwandĩkĩra message mwarimũ ũcio. Ngĩmwĩra ndarĩ na gathimũ kanini twakoretwo twauma tũũ twarĩ twa Itel. Ngĩetha namba yake ngĩmwandĩkĩra message. Rĩu ũyũ weraga andũ manyandĩ. Ngĩmwĩra ngwĩka kaũndũ very crazy. Na ngwĩka because of You. you. Tondũ niĩ ndamwĩrire nĩnjũĩ atĩrĩrĩ, niĩ itarĩ na gĩthomo ndirĩ handũ hangĩ ingĩka atĩa? Ingĩthiĩ. Na nĩamakire biũ. Ũkĩmwenderia guoya? Yes. Ngiuga rĩu no nginya ndĩgũrũkie. Kwĩragwo ngoma ciarega mahoya nĩ ciendaga rĩmwe nginya ngundi. Nĩerĩtwo ũguo. Nĩguo mũhunjia wakiuga ndĩ Sunday school. Mũhunjia mwega kana mũhĩtia? No ũngĩrora in real sense rĩ, maũndũ mangĩ no nginya matũmĩre nginya force. Rĩu nĩamakire biũ. Na ngiuga ngwandĩka notes and you will be the reference yourself. Koguo rĩ, ndamwandĩkĩra message rĩ, ahũrĩire mathĩ wakwa. Akĩmwĩra oke cukuru. Magĩthiĩ makĩaria makĩaria. No nĩ wa principal rĩ, bado no anyitĩire msimamo wake. Kũu ndingĩcoka. Tũgĩtindĩkana na nĩeraga mathĩ wakwa athiĩ cukuru makarie. Athiĩ mathĩ wakwa akinya harĩa akauma wabici ageka atĩa? Ũ, mwarimũ ũyũ? Ĩni head teacher ũrĩa. Mwarimũ ũyũ ndarĩ na thĩna tondũ nake nĩambirie rĩu kuona rĩ maũndũ nĩmegwĩka atĩa? Nĩmekũhiũha. Head teacher akahũrĩra mathĩ, mathĩ akahũrĩra head teacher akamwĩra athiĩ. Athiĩ akinya wabici rĩ, head teacher nĩekuma wabici na amũtige ike atĩa? Ngwĩciria kĩarĩ kiburi. No nĩeraga nginya wathe wakwa ũyũ ũyũ agatuĩka cũkũraya, ũyũ agatuĩka cũkũra. No niĩ ngiuga atĩrĩ, ndirĩ kaũndũ ndekire ndĩ mũndũ ndakuithirie mbũri. Angĩkorwo ndarĩ nduĩke cũkũra rĩ, ona ndarĩ mũgombo rĩ, no ingĩakire atĩa? No ũngĩatuĩkire. No ingĩatuĩkire. Tamu ya kerĩ nĩ yathira. Na ũigua ndĩrarĩ form 2. Tamu ya gatatũ yakinya rĩ, head teacher ũrĩa rĩ, akĩamba gũthĩnio nĩ mwĩrĩ hanini kĩ kĩ ngwĩciria ta arthritis. Koguo ndathiaga cukuru kaingĩ. Bahati rĩ, mathĩ wakwa agĩthiĩ akĩaria na mwarimũ ũrĩkũ ũrĩa rĩu warĩ deputy tondũ wagĩkoragwo in charge head teacher eka atĩa? Athiĩ tondũ ũmenye cukuru bado ndĩregisterĩtwo kũrĩa koguo ndĩhetwo arimũ a thirikari. Rĩu nĩwe wamwandĩkĩire transfer. Nake mathe wakwa akĩaria na mwarimũ warĩ cukuru ĩngĩ next yarĩ around but yarĩ handũ hanene ta around 5 kilometers. Akĩaria na mwarimũ ũrĩkũ ũcio tondũ mathiaga kanitha ĩmwe ũrĩa warĩ deputy rĩu kũrĩa kũngĩ. Ũkĩoywo kũrĩa. Na niĩ rĩ, report form yakwa yarĩ njega. Niĩ ndiagũaga. Ndarĩ mwanake mũgĩ despite angĩkorwo no ndakĩigagĩrĩrwo maũndũ marĩ. Ngai no andoraga. Ngai ĩĩ. Koguo rĩ, akĩrĩa report form ko. Kũrĩa akĩrwo ũyũ rĩ nĩagoka rĩ Monday before principal eke atĩa acoke tondũ principal ndaikaraga kũu ainũkaga weekend. Koguo agoka ta Tuesday kana Wednesday. Koguo principal agĩũka ngorire kũ? Kĩrathi. Na cukuru ĩrĩa ndĩoyaga andũ arĩa maumĩte cukuru ĩno nĩ ũndũ wa mũgo Wa mũgomo. Wa mũgomo. Hĩ principal akĩngora kĩrathi. Akĩngeithia. Kaĩ akũĩ? Ĩhĩ ndagĩkora mũndũ mũgeni. Ũngĩthiĩ handũ ũkore mũndũ mũgeni na nĩũĩ ngurubu Ũkũmenya yaku atĩa rĩ. mũndũ mũgeni? Rĩu rĩathomithagia kĩrathi kĩu. Principal ũyũ wa cukuru ĩno rĩu ndathiĩ. Okay. Rĩu oka rĩ akĩona kwĩna mũge. Arabu ndiekĩrĩra uniform ndarĩ na uniform yakwa. O ya kũrĩa kũngĩ ndaumĩte. Kĩngeithia. Arĩ mũndũ okay arĩ mũndũ very social no no nginya wambe ũtesti mũndũ hanini ũkĩmũthime. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ulitoka shule gani? Ngiuga ndaumire kũ? Sumbuku. Kĩnjũru wakwĩrire ũkagũra gũkũ tũtira andũ a kũu. Akĩnjĩra kũhe kĩgeranio. Ndeka kĩgeranio kĩu ngwe, ngũcoka form 1. Form 1. Ah, ndaigua form 1 rĩ. Arabu tũmũndũ tũrĩa twĩ form 1 ndara tũigana atĩa? Arabu niĩ Ngai akĩhete nderu tene. Na niĩ ndĩ mũruu hĩndĩ ĩyo. Atĩ warĩ na nderu tene? Niĩ ndagĩte nderu tene. Niĩ ndenjaga nderu ndĩ class 7. Yeah. Ah. Koguo rĩu ndĩra nginya nderu ndarora tũmũndũ tũrĩa ndĩrerwo ngũcoka form 1 kũrĩ tuo rĩ. Ngona aca. Aca gũtingĩthiĩ ũguo. No ngiuga nĩ sawa. Wehe kĩgera. Aheire kĩgeranio kĩa biology. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, kĩgeranio gĩkĩ waga gũkinyia marks ici, yarĩ below even 20 out of 50. Ũgũcoka kĩ? Ngĩmenya we ũrenda gũthima nĩ sawa. Rehe kĩgeranio kĩa biology. Kaka, ndagĩire 38. Nendaga ũgerie kĩ? Below 20. Ĩni. Kĩarĩ kĩndũ kĩ below 20. Ndikwenda njuge tondũ ngwĩciria nĩahũthĩtie mũno. Nginya 38. Twagĩa ndũ ndũgũ. Rĩu ndũgũ yakwa na principal rĩ, ndĩambĩitĩrire kĩrathi kĩrĩkũ? Koguo ndiacokire thutha. Rĩu ndithombete form 2 term yothe, ndathiĩ kũrĩa term 3 ĩ hakuhĩ mũico. Hey, rĩu ndaiganĩra ningĩ ndakinya ndakora ngurubu ya cukuru ĩrĩkũ? Ĩyo. Mwanake wa Wangũi rĩ, ndambia kuona kwĩna tũirĩtu tũingĩ cukuru ĩrĩkũ? Nginya form 4. No menya nĩ twĩkagĩra mini skirt kũu tũirĩtu. Bas, yes. Hĩndĩ ĩyo hiũhire kũhiũha. Ĩthi, na magũrũ matungu gũkũ. Mũcong'oing'a. Kũrĩa. Rĩu kũhiũhire kũhiũha. Ĩ? Ĩ. Rĩu gĩakwa kĩambia gũthongomanĩra. Tondũ nĩ wambia meciria maku nĩ mathiĩ kũrĩa hiki rĩu. Rĩu nĩndambia kuona kwĩna ngwĩciria rĩu ndaiganĩra. Nĩndakinya na ndanyita na ngurubu ya bad boys a cukuru ĩrĩkũ. Na but the funniest thing, niĩ ndiaumire hutĩtie drugs. Rĩu ndambia kuona tũirĩtu form 4. Na the funniest thing, niĩ ndacogothaga form 4 ndĩ form 2 ndagetĩkĩ. Agetĩkĩra. Hĩ, wakora form 1 ndĩna twĩrĩ, form 2 Nĩ twakĩ tũthũ tuothe. Okay, ngwĩciria he andũ ciana rĩmwe ikinyaga ka age fulani ta ka demons. Tondũ arĩa ũngĩnjũria ndiũĩ ingĩkwĩra atĩa. He ũndũ ũreka na aya. Na gũtirĩ ũndũ tũreka, nĩ atĩrĩrĩ, ũrĩa rĩ rwa Karis, na ũrĩa rwa Karis, na ũrĩa rwa Kari. Nĩ mũrahagi nao? Kũhagi twahagaga. Nĩ mũrakici? Ĩĩ, na kũhutania nyondo. Mau matingĩaga. Mau matingĩaga. No rĩu past that, hatiarĩ. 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 Ndaro kũndara. Pass. Rĩu maya mangĩ ndetigagĩra. Kĩmwana mũirĩtu harĩa kona kũndara ndarĩ. No rĩu rĩ, nĩ ndetigagĩra. Ona okorwo nĩ tũngĩagĩkĩte past that, no niĩ mathe wakwa nĩ atumia arĩa stiff na tough. Rĩu koguo niĩ ndingĩciria atĩ ndware mũirĩtu mũ. Tondũ menya gĩcagi andũ matwara andũ tũkiumbu-inĩ. Yes. Rĩu mathe wakwa angĩarotire nĩ gũkuohera thaburia ithatũ na njiko akue, tondũ nĩ wonekete no woe bamĩrĩ rĩ, wĩke atĩa? Ũthiĩ ũgĩthiĩ wa Ũthiĩ. Yes. Rĩu mathomo ndambia gũcoka thĩ. Mũndũ ũragĩaga B minus, B plus, ndambia gũcoka. Ndauga ndĩ form 2. Tweka kĩgeranio ndagĩire C minus, I think rĩa mbere. Ndingĩririkana wega no ndagĩire around hau. Ndiarĩ kĩndũ kĩngĩndwara handũ. No nĩ ũhoro ũrĩkũ? Ũyũ. Kaĩ ahiki maragirio ũthome? Rĩu rĩ, niĩ ndĩraikara ngeciria he kairĩtu kageni gokire. Rĩu ndiko ndĩragĩkĩra mathabu. Mburĩki tũcemanie. Na niĩ ndingĩacogothire atĩ mũndũ rita maita merĩ. Aca. Na niĩ ndiekĩraga burana oro ũguo. Ndarĩ na cati yarĩ slimmed. Rĩu ndĩ ũrĩa thire kũrĩa ndakora bad boys a kũrĩa mare. Koguo ndageria kũ adapt kĩrĩa ciao nĩgetha tũiganane. Niĩ kĩrĩa itangĩkĩra rũbangi itangĩanyuire ĩrĩa maranyua. Rĩu nĩ twakĩrĩkia form 2. Ndaingĩra form 3, form 3. Githĩ atĩ stock njerũ ĩroka. Ndatigĩrĩra ĩraumire ĩyo yauma ndũĩ rĩu ĩyo nĩ yagĩthiĩ. Ndĩrũ. Ĩ, ndĩrũ yauma yathiĩ. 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 Rĩu ũhoro no ũrĩa kamtindo kau. Mũthenya ũmwe gũkĩgĩa na coupling cukuru. Ĩ story ĩroka ya coupling ya arimũ. Okay. Nĩ mĩigua na dada Sara. Are you coupling? Good, good. Thiĩ ngakora nyandĩkĩtwo na andũ ta 50 tondũ kĩrathi na andũ ta aya terĩ. Na the funniest thing nĩ maramenya. Othe. Ĩni gũgũkũndĩtira wĩra mũrata waku. Na nĩ mũkũmenya no tondũ warĩtwa village celeb rĩ. Na weekend ndũrahiũkia kamwe. No ndĩmatwarire rĩu rĩ kwanja nĩ ngũka hau. Rĩu nĩ ngũka hau. Harĩa ndathire kũgereria rĩ ũrĩa gwathi. Okay. We nĩho ũrenda. Ke tũheo ũhoro mũheani okire. Rĩu ĩ. Form 3 nĩ ndaingĩra. Ndambia gũcoka academically rĩ, ndambia gũcoka gũcoka thĩ. No ũhoro wa airĩtu rĩ, ndĩrathiĩ o ngĩupgradaga. Arimũ makanjĩtaga nginya wabici makanjĩra atĩrĩrĩ, we wĩ mwanake mũgĩ. No gacĩra gaka ũgerete tike? Ti kega. Ngauga ĩhĩ, niĩ ndindĩtaga, niĩ kĩ. No nginya wĩtetere. Rĩu mũthenya ũmwe rĩ, nĩ ndanetwo handũ gwĩ Sunday nĩ mwarimũ. Na Monday kwĩna issue ya coupling cukuru koguo kwĩna makĩ. Muonwo na mwĩna ũ? Mwĩna mũhiki Sunday? Twĩna mũhiki Sunday. Ndarĩ wa thukuru ĩyo? Ĩ, ndarĩ wa form 2 na ndĩ form kĩ? Mumĩte kũ? Rĩu Kũrwa taũni. Rĩu gwitũ rĩ, gũkoragwo na center, arabu hau center hena view ya Lake Olbolosat. Okay. Koguo rĩu hau nĩho twathiaga gũce. Niĩ ndiũĩ kũrĩa aumaga tondũ ndiamuonire, ona ndingĩkwĩra harĩa anyoneire. Ĩ, ĩ, ngĩgĩthiĩ ngĩgĩcirithio, ngĩgĩcirithio, ngĩgĩcirithio. Ah, ngĩmenya inyuĩ rĩ, no kanua mũreka atĩa? Mũrarĩa. Mind you, academically no ndĩrathiĩ, no ndĩrathiĩ thĩ. Rĩu gwĩ Sunday ĩmwe rĩ, niĩ harĩ na kairĩtu ndendete mũno. Bado na ndĩna yothe rĩ, ndĩna ũrĩa kĩ, ngoro yendete biũ. Tũgĩthiĩ gũcera rĩu kũu kũhaiku kũu ndĩrakwĩra kĩrĩma-inĩ kĩu tũkĩonaga view ya Olbolosat. Ngwĩciria mwĩrĩ ndũgĩteng'erire wateng'era wateng'era Tondũ nĩ wateng'era. mũndũ aramire. Ĩni. Rĩu ngwĩciria rĩu mwĩrĩ nĩũkiugire ĩhĩ we should go past that. Rĩu ngwĩciria nĩ ũndũ rĩu ndiũĩ kana yarĩ catering tondũ rĩrĩa yarĩ nyeki-inĩ gwitũ nĩ kũmeraga nyeki ĩrĩa ĩkoragwo ĩhana ta carpet. Tũmĩtaga Na rĩu ndĩ mũroro no handũ mũngĩkoma nyeki-inĩ. No handũ tũngĩkoma nyeki-inĩ, plus nĩ a place ĩkoragwo ĩ very private, koguo ti andũ aingĩ ũngĩkora kũu, no ũkora nĩ mũndũ arathiĩ shughuli ciake kana mũndũ arehire mũhiki wake kũ kũu kũu, na tondũ agenda No mũkora. no kĩro mũkora, koguo agenda no ĩmwe, koguo ũrangora ngĩka ũũ rĩ, ndũgũkorwo wĩna thĩ wĩna thĩna tondũ nawe wathiĩ kuo rĩ, ũgwĩka atĩa? We will go to do the same. Niĩ twagĩthiĩ ĩtagwo ĩtagwo romance. Niĩ ndaruta mũirĩtu nguo Nja. Ĩni gĩthaka kwĩna mahiga ũguo, koguo he andũ rĩu ithuĩ twĩna ka venue gaitũ hau, na arabu kwĩna bushes, nona bushes iria imeraga kũndũ kĩrĩma-inĩ ũguo. Koguo niĩ ndingĩcirie kũndũ kũngiume, no no hĩndĩ ndarĩkia ũguo niĩ kũhingĩrĩra mũcibi ũguo Nĩ ũkũmũruta nguo ĩni. Ciothe? We nĩ aretĩkĩra ũmũrute? Ĩni, ndagakoparĩti egũkĩte cuka wa Mathai, koguo we auma na idea yake o ĩrĩa yuma Oh, kĩongo wa kwara gĩakwa. thĩ. Ĩ, tũthiĩ komete gacuka-inĩ, twarĩa mĩthiguiti twarĩkia. Ya mbia cigana? O ndingĩririkana ũrĩa o tũkĩrĩaga story tũgĩthikagĩrĩria nyĩmbo cia Samido hĩndĩ ĩyo. Rĩu ĩ, o hĩndĩ rĩu ndarĩkia rĩ, niĩ kũhutia mũcibi ũguo rĩ, ndambire kũigua mũgambo wa andũ mareka atĩa kũndũ kũu, andũ kũrĩ andũ maikaraga kũrĩa kĩanda around Lake Bolsat, na magĩũka center rũgongo rĩ, Mageraga. mambatagĩra kũ? Kaĩ na inyuĩ mwagethete handũ Niĩ njĩra-inĩ? ndioĩ atĩrĩ, okay, kũrĩ tũchuo tũingĩ ndũĩ gĩthaka mũndũ nĩageraga handũ ga trespass ũguo nginya umĩre rũgongo. Niĩ ndiũĩ kũrĩa maumire tondũ ndonire athuri acio. Ana. Niĩ ndĩ ta mwana mũgĩ ingĩka atĩa? Nĩ ũre. Ĩ, ni ihenya. Ũtige mũhiki. Ngũmũtiga nake nĩ no nginya ethare ũtangĩikara hau arũme me harĩa atĩ wĩkĩre Atarĩ nguo. Ĩni rĩu ekumĩte na gũkũ na gwitũ nĩ nakũ na gũkũ, niĩ ndingĩũra thiĩte kwene, ngũra thiĩte nakũ? Na kwanyu. Nake ona ndora ũguo rĩ, egwĩka atĩa? Akume thutha. Oire nguo ciake akĩnyuma thu. E njaga. Ĩni, atarĩ nguo. Kai. Ĩni, na story na mũtigakinyĩrie mathĩ, by the way. Rĩu gũgũcoka gũthiĩ atĩa? Rĩu niĩ ndĩ ndora, rĩu niĩ ndehũgũraga ngona mũndũ thutha rĩ, no gwĩka atĩa ĩkĩte? No ũkokĩte. Ĩĩ. No gũkokĩte. Ndũmenye mathe wakwa ndinda ndanyita story ya hiki kana kũigua nĩ ndũgamĩte na mũirĩtu ha handũ, ona story ĩno rwamĩiguĩrĩire haha ĩkorwo nĩ akuona, no rĩa wakĩrĩ wana hĩndĩ ĩyo niĩ nĩ ndora mũirĩtu abuatĩte thutha, niĩ ndirenda nyonwo na mũirĩtu ũtarĩ kĩ? Ũtarĩ nguo. Ũtarĩ nguo. Na ũmenye the more ndĩrora, the more ndĩrathiĩ thiĩte kũrĩ andũ. Na the more arakuma thutha. The more aranyuma thu, no at last rĩ, ndaranjĩta niĩ ndĩrathiĩ hinya nake no gũkaro ndora no gũkaro kana ningongerera thibindi. Ndũngĩakĩrũgamire handũ mwĩkĩre nguo muona nĩ mweherera arĩa? Okay, ngwĩciria nĩ ũndũ wa gũtense na gũpanĩki rĩ, ona hakiri itingĩanjĩrire ũguo, kũrĩa hakiri ciakwa cianjire thiĩ thiĩte mũciĩ direct tondũ nĩguo ndekire. We nĩ egũka kwanyu direct? Aca, ndoĩ gwitũ. Ndoĩ Rĩu gwitũ. Gwacokire gũgĩthiĩ Tondũ atĩa? rĩu cukuru ĩno, cukuru ĩno ĩ No away rĩrĩ, like nĩ wakorirwo weka kaũndũ? Aca, ĩndĩ ko ndanyitire mũcibi ũguo ngĩigua ta andũ kũrora Ona ngĩona nĩ ma nĩ andũ. kũhutithia? Niĩ ndirĩ ũndũ ndekĩte na wĩtĩkie nĩ ũndũ barĩ tondũ ndaumire niĩ high school still a virgin. Ndaumire high school Virgin still a virgin. ũrandaraire tu. Kũndara, okay. Ti moko, moko ndiarĩ virgin, no rĩu kuma haha gũikũrũka rĩ, ndarĩ kĩ? Atĩrĩ kwendijindikire ya hũrĩ. Moko, moko ndiarĩ virgin, no gũikũrũka rĩ, niĩ ndiaumĩte ngomanĩtie nao nake na okay, na mũirĩtu. Story ĩyo rĩ, nĩ yaturire kairĩtu kau biũ. Ũrĩa wagatiga ge thĩna-inĩ. Ĩ, akĩnjĩra we ndũrĩ mũndũ mwega, na nĩ andirikanie story ĩngĩ twathiĩte handũ ũguo ngui ikauma ngora. Nĩ ũrĩa mũgeraga handũ ũguo Handũ ho protect rĩ, we nĩ Ĩ, kũũra ngora, ũrora. ĩ, ngora. Koguo njigĩrĩire nĩ rita rĩake Rĩa kerĩ. Ndĩnjĩra ndũnyendete. Rĩu niĩ No nĩ ngĩremwo- wamwendete. Ndamwendete in real sense. Rĩu niĩ nĩ ũndũ wa kũremwo gwĩtetera rĩ, angiuga gathiĩ gekĩte atĩa? Kaende, kaende. Na gagĩthira. No rĩu nake aikara ngwĩciria nĩ ũndũ wa gũkorwo desperate rĩ, ona ndaikarire mĩeri 2 atagĩte nda. Nĩ wamũhatire ũru mũno. Ndaikarire mĩeri 2 Agĩthiĩ atagĩte nda. kwĩrĩhĩria. Rĩu ndiũĩ kana agĩthiĩ akwĩrĩria kana nĩ mwĩrĩ wakĩmũteng'eririe oro nake. Ndingĩmenya. Akĩgĩa kĩ? Rĩu nĩ ahea blame ya nĩ ndatũmire eke atĩa? Agĩe nda. Agĩe nda. No rĩu ĩ, maitĩkire rĩ, tũgwĩka atĩa? Rĩu thaa ici akoragwo kũ? Ona atigire cukuru hau, by the way. No ndiũĩ kũrĩa akoragwo, no ndĩkĩmuonaga Facebook ahorerete. Mũgeithagia. Aca. Ona Ona kũmũria. ũhoro ũcio nĩ wagĩthirire niĩ ona hakiri. Akĩrĩ kũmũrika ũndũ katũtarĩkirie harĩa. Twĩke atĩa? Twagimarire. Ekeragwo ciana mũciari ndagakanĩre mwana. Ĩĩ. Ndũgakanĩre mwana tondũ rĩu mwana rĩ akũhea version ĩrĩa ũrenda wone. Yes. Eh, No tondũ- ena yake. No ena yake we mwene arahitha. Ehe, rĩu gũcoka gũthiĩ atĩa? Rĩu we nĩ akĩ after mĩeri ĩrĩ nĩ akĩgĩa nda Oh. na akĩ drop cukuru na arimũ nĩ marehaga thĩna tondũ manjĩra mwana ũcio nĩ wao tondũ makĩũĩ mũirĩtu nĩ tuonetwo nake nĩ mwarimũ fulani tũgĩcera nake na ndanaikara mũno atagĩte kĩ koguo kũratuĩka nĩ wao na no twatigana arimũ matikũmenya mamenyaga mũkĩoyana no matimenyaga mũgĩtiga Ĩĩ, mũgĩtigana mahana atumia a mburoti arĩa mũikaraga rĩ monaga o airĩtu arĩa maingagĩra mationaga arĩa marauma ona tiga ũguo no nguo ciaku cingĩiywo matingĩora rũu Very nginya nice. Very nice. Kũngĩiywo. matiũĩ rũu waiya no airĩtu arĩa maraingĩra rĩ nĩ mekuona Monagwo. Koguo rĩ Ĩĩ. matiamenyire kana twagĩtigani no nĩ agĩa nda ai arimũ makanjĩta makani interrogate ngĩmenya niĩ ndirĩ ndeka mĩtugo ĩyo nani ndangũnja he mwarimũ etagwo okay etagwo Mr James ngĩmwĩra niĩ ndĩ mbere-inĩ ya Ngai niĩ ndirĩ ndaingĩria kĩ ndirĩ ndaingĩria Mũcong'oinga. mũcong'ainga ndirĩ ndawĩingĩria niĩ Ĩĩ. na ũhoro ũcio ũgĩthiĩ ũthirĩte ũgĩthirĩte ũgĩthirĩte na bado agĩtiga cukuru na ũhoro ũgĩthi Oh. but I know harĩa arĩ nĩ she's still doing okay Okay, she's Yeah. doing okay. Rĩu- Rĩu kanini rĩ tũtini hanini eh nĩ ũndũ wa because nĩ njũĩ video ici nĩ cionagwo nĩ aciari na anyway mũndũ wothe ũrona videos nĩ adult na nĩ mũndũ kĩna thimũ aciari nĩ wega mũno wona kaũndũ he mwana rũmĩrĩra tondũ ciana rĩ mwana akũhea version yake akuonia ũrĩa e innocent we ũgakana gũkauga mwana wakwa ndangĩka no nĩwona ũyũ aratwara keki nginya gĩthaka na nĩ aretĩkĩra kwa Na nĩ aretĩkĩra kwa ũguo ĩĩ. Na ahatwo nĩ aramenya nĩ ekwĩrĩhĩria nĩgetha ũigue ũru na aka make sure nĩ agĩa ihu nĩgetha aturithie njamba Ĩĩ. you know maũndũ mahanĩkaga. You know, sometimes mũciari nĩ wega rĩrĩ gũkorwo wĩ very close na mwana waku na mũgaikara mũkĩaragia hena tũndũ tũmwe tu o ũrĩa mũndũ akorwo thĩinĩ wa relationship na nĩona kwĩna red flags rĩ ona mwana waku no akuonagia some red Yes, flags yes, yes. nĩ harĩa we You assume, ũcihinoaga ĩĩ. Tondũ rĩrĩ ona ũyũ kwandĩkwo hĩndĩ ya mũgomo no njĩra ĩmwe ya kuona nĩyo nĩ red flag. Yeah. Mũciari nĩ abatiĩ kũrũmĩrĩra you know, nĩkĩĩ Yes, kĩratũma yes. nĩwe maũndũ ta macio ũguo gũcoka ũthiĩ nakũ rĩu nĩ ũkũrĩkia Rĩu, thukuru. Form 3 rĩ nĩ yakĩrĩka rĩu ũmenye nĩ nyumire kũgĩaga C minor ndĩ rĩu ndĩ mũndũ wa D Rĩu wĩ plus. D, ĩĩ. Ndĩ mũndũ wa D plus mind you ndambĩrĩirie na kũgĩa B B plus form 3 ndakĩrĩka ndaingĩra form 4 mtindo no ũrĩa no rĩu nĩ ta ndĩracheza chini hanini ndigakĩmenye tondũ story ĩrĩa nĩ yambĩte kani traumatize hanini tondũ rĩu ndona ingĩigĩrwo nĩ ndaheana nda no njohwo rĩu hakiri ciakwa cianjĩra no njohwo na ndingĩhota gũthiĩ gwĩtetera njuge ti ti niĩ. Haya ndaingĩra form 4 ndatindĩka form 4 na hĩndĩ ĩyo menye mũciari nake harĩa agaganire mabasarĩ kĩ arahang'ania namo nginya gũkĩra ũrĩa arahang'ania na maũndũ ma gũthiĩ matu-inĩ form 4 nĩyo yathũkirie. Aretha basarĩ gũkĩra muoyo. Gũkĩra Gũkĩra muoyo. muoyo. Nĩgetha Nĩgetha rĩrĩ nĩgetha you know, mũciari ũrĩa wothe nĩendaga rĩrĩ mwana wake a succeed. Ĩĩ. Ti aingĩ matendaga. Ehe. Afra nĩ ndanoticaga rĩrĩ tũndũ tũmwe pete pete itũra to niĩ ndĩ mũndũ ũngĩona kaũndũ kanini no I'll have to decode that something ũrĩa ũtangĩcia no decode tondũ rĩmwe nĩ gwekĩtwo graduation itũra mathe wakwa ndetirwo ndiamenyire nĩkĩ no ngĩmwĩra nawe rĩ nĩ weka graduation na to nginya ũme ũmete haya kĩtũcokie ũhoro-inĩ rĩu ndĩ form 4 grade yambia gũthiĩ thĩ yathiĩ thĩ yathiĩ thĩ Rĩu biũ. ĩkorwo wĩ D minor rĩu ndũkĩrĩ E. Twĩka kĩgeranio rĩ nĩho ndathire gũtuĩkĩra serious twĩka kĩgeranio gĩa KCSE. Now this is 2019. Ndeka kĩgeranio 2019 rĩ ngĩgwa tondũ ndakĩenda gũthiĩ campus koguo ĩkorwo ndũrathiĩ campus Ũmenye nĩ ũgwĩte. 2019 niĩ nĩ hikanĩtie. Ah, 2019 watu tũtiragĩkuona TV-inĩ. Ĩni. Yes. By the way, Ĩĩ. hĩndĩ warĩ kameme bado eh? Ĩni ndekĩrĩ kameme-inĩ. By the Hĩndĩ way. hĩndĩ ĩyo wokaga Sunday mũkũrũ watwĩra thiĩ toro. Eh, mũkũrũ waku nĩ aranyona. Yeah, she was a very big fan of you. Ũguo Koguo na kũnyona na She's- nĩ nĩ wa succeed. Okay, to kaũndũ kanini reke tugage ma tondũ because haha ĩragwo athiĩ toro rĩ Ĩĩ. hau naho atĩ rĩu nĩ mathaa ma ciana ithikĩ Ithiĩ toro. ithiĩ toro andũ me bari. Niĩ rĩu nĩ wanyonagĩra TV-inĩ. Yes. No rĩu ndiagĩkuona like atĩ ngafollow tondũ wakĩigua rĩu Ndaimĩra ũrakinya ũguo mũkĩra ũthiĩ toro. thiĩ toro after mohoro kwanja tondũ nĩguo Rĩu ndakuona wewe ndĩ waingĩra. kamũndũ ga toro. Yes. Rĩu 2019 ndeka kĩgeranio ngĩgwa tondũ angĩkorwo ndirathire university ndira marks ya gũthiĩ university rĩ according to niĩ na harĩa njũĩ ndarĩ na ũhoti wakwa rĩ nĩ ngwe ndagĩire point 38, that is a C minus. Ndambia rĩu kũgĩa na stress ndagĩa stress nake mathĩ rĩu athiĩ kũu itũra kĩro hihi mwĩre eke kothi ĩno. Agathi kũrĩ ũngĩ mwĩreke kothi ĩno. Koguo at the end rĩ, arĩũka na kothi 10. Koguo nake nĩ mũtukani, ndingĩgĩa na stress biũ. Arabu rĩu arĩa twaceraga nao rĩ, nĩ magĩa C plane. Nĩ mathiĩ. Magĩa C plane rĩ, niĩ ndona nĩ mangĩa tondũ ndagĩa C. Mind you nĩ ya 39 na 40. Na niĩ ndĩna C minus ya 38. Niĩ ndarĩ hakinya gũtuĩka depressed biũ. Ndakiraga nginya ũguo mathe wakwa akanjũria nĩkĩ ũreciria, ngamwĩra ĩhĩ we ndarĩkia gwĩciria nĩ ndĩkwe. Bahati mwarimũ ũmwe akĩhũrĩra akĩnjĩra atĩrĩrĩ, wateire makinya haha na haha na haha. Principal nake akĩhũrĩra akĩnjĩra akorwo nĩ mbeca ũtarĩ ũnjĩre, ũkorwo ũrĩhĩre kĩgeranio nĩ ũgũthoma. Ũgĩcoka thukuru? Ĩĩ, ndacokire kwanja gũkiuraga the pitch. Ndathire ranga buti njĩkĩrĩte. Ũgũthoma? Ĩĩ. Bahati rĩu ndakinya kĩrĩa kĩaheire hinya rĩ, harĩa another friends macokerete. Macokerire rĩu twacokera nao. Koguo ndamakorire kĩra, ndiũĩ kana o nĩ marahũrirwo tondũ niĩ ndacoka ndamakora. Koguo kaũndũ kau gakĩhe hinya. Nani ngĩtua itua. Rĩria mabuku or never. Ũgĩthoma? Ĩĩ. Ndathoma January, February nĩ 2020. Kũingĩra March rĩ, ĩyo COVID. Rĩu ngĩambia rĩu gũtukanĩrwo. Andũ magakwĩra rĩu we wĩna nderu, koguo menye ũgũkũrĩra kũ. Wĩ mũrera Kaũndũ kau nĩ rika. ĩĩ, kaũndũ kau nĩ kahumiliataga biũ. Ngaigua ũru. Kanderu? Ĩĩ. Tondũ mwaka ũcio wothe nĩ gwekirwo kĩndũ 2020? 2020 gũtiekirwo kĩndũ tondũ twacokire cukuru mweri wa 10. Twacokire cukuru mweri wa 10. Gũkĩrĩ mũgwĩka 2021. 2021 mweri March. wena. Kaũndũ kau kahumiliataga biũ. No, Ĩkinya no ũrathoma. extent, no ndĩrathoma tondũ ona arĩa me cukuru nĩ maranhe nĩ marahe hinya. Ĩkinya extent nginya tarĩu kũrĩa twaumaga rĩ, niĩ area kũrĩa rĩu ndaumire cukuru na gũkũ kũu ndathire 5 kilometers away. Koguo kuma harĩa center rĩ gũthiĩ haitũ ndĩra around 2 kilometers. Koguo ndĩra walk 7 kilometers one day. Rĩu ngĩona extent andũ a kũinũkaga tene njemanagie na andũ manjĩrage rĩ, kaba nyinũkage o tu, koguo ngũtigwo ngĩtho. Ũgĩthoma. Hĩndĩ ĩyo ndonaga airĩtu ngaikara ũũ. Hĩndĩ ĩyo mũcongo iga ndwarũgamaga. Rĩu nĩwatuĩka serious. Rĩu ndatuĩka serious. Na ndauga rĩu no nginya njĩke atĩa? No nginya thome. Ndakinũka kĩndũ thaa 2 ngakinya mũciĩ around kĩndũ thaa 3:30 nginya hau around thaa 4. Na ngĩthoma. COVID ndĩagĩũka. Yathira twerwo tũcoke. No rĩu COVID yaingĩra rĩ, ndambire wĩra wa mjengo. Niĩ thaa ici no ngũre nginya plaster ĩthire. Hĩ twaka, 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 twaka. Ngiuga rĩu mathomo rĩ, ndĩrona mena ba. Ngĩciria no thiĩ ngũre macini, na ndiũĩ kwenja. Macini cia kĩnyũthi njige kĩnyũ, ndiũĩ ndenjaga itoĩ kwenja hĩndĩ ĩyo. Mũthenya ndathire kũgũra macini rĩ, nĩguo Magoha aririe. Akiuga andũ a form 4 meke atĩa? Macoke. Macoke cukuru. Ngiuga reke thiĩ test waters, ndiagũrire. Koguo rĩu nĩ gũthiĩ ngũthiĩte kũgũra. Ndiagũrire. Ngĩcoka cukuru reke thiĩ test waters. Akorwo arĩa matinacoka, kaũndũ kau Na nĩ gekũnditũhĩra, nĩ ngũre mu. Tondũ arĩa tũrathoma nao no tũmũndũ tũnini, koguo ndatũiraga. Ndamakorire nĩo makinyire cukuru mbere. Ndaikara thĩ. Ũgĩikara thĩ ũgĩthoma. Twathoma, twathoma tũgeka kĩgeranio. Tweka kĩgeranio ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Mũiga. Result itiumĩte bado. Twathiĩ kũndũ gwĩtagwo Mũiga kwa mũthũngũ fulani, harĩa andũ twamenyanĩte nao Facebook. Koguo makĩnjĩra kũndũ maraka ĩ, no ũke. Ũgĩthiĩ gwaka. Ngĩthiĩ gwaka. No ndakinya kũu ngĩheo role ya gwĩka atĩa? Ya kũruga. Rĩu ngwĩciria ndarĩ mũnini, ngĩhata ndaiga ndangĩrigwo kana ndekĩte nginya kĩ? Nginya kĩgeranio. Kĩgeranio gĩaikarire kĩndũ mĩeri 2. Angĩkorwo ndingĩririkana wega, gĩkiuma. Na kũrĩa Mũiga kũrĩa ndwarĩ rĩ, nĩ kũndũ ranch gwĩtagwo Sangare Ranch. Twakaga kwa thũngũ kũu. Koguo gũtiarĩ na network, matũmagĩra tũnyamũ tũngĩ tũhandagĩrĩrio post igũrũ. Koguo rĩu waumĩra hwainĩ no ũthire mũtaa nĩgetha nĩgetha network ĩingĩre, Na ũrore ũrore result. kĩndũ na ũhũre. Ona niĩ hakiri ciakwa itiarĩ ndoto, ndangĩmenyire atĩa nĩ ciumire. No niĩ harĩa ndathire network ĩingĩra rĩ, ndakorire message cia I tried to call you. Ngĩrigwo andũ aya othe rĩ. Nĩkĩ? Nĩkĩ? He mwarimũ ũmwe warĩ mũrata wakwa nĩ amentaga biũ. Ngĩkora missed call ona ya. Nĩtoka kĩario nĩ kiumu. Akĩhũra ndagĩka ĩyo ĩyo. Akĩnjĩra, kwa Jericho poa. Akĩnjũria kũ ngĩmwĩra kũrĩa ndĩ. Akĩnjĩra congratulations. Ndambire kũinaina. Ũrĩa wainaina? Ũguo ndainainire ngĩikara thĩ. Tondũ congratulations nĩ ya kĩ? Ndanjĩrĩte. Rĩu niĩ nginya rĩu ndatukanĩrwo rĩu. Kũu ndamba tareke njikare thĩ, ngĩikara thĩ. Rĩu nĩguo akĩndarĩ, kĩnjĩra nĩ ũhetũkĩte na nĩ ũrathiĩ university. Niĩ ndarĩ mũndũ wa gũrũka. Tondũ arĩ na grade kĩ? Ndarĩ na B minus ya 54 points. Hey. Mwanake nĩ athomire. Na nĩ ndĩ Kĩrosi. school. Ĩĩ, nĩ wageririe. Rĩu ĩ Eh. Weherera hiki. Ahiki ti andũ ega we. We Ĩĩ. ahiki nĩ mangĩandwarĩte ũru, by the way. Ĩĩ. Ndagĩa B minus, niĩ ngwĩciria ũndũ wa gũkena rĩ, ndoire thabarĩ ningĩ njinũkĩte, mind you nĩ hwainĩ tondũ tũmagĩra mjengo thaa 11 na ndĩ mũi ndirĩ nginya fare tondũ twarĩhagwo after 2 weeks tũkainũ tũkainũka. Koguo niĩ ndainũka rĩ, ndaneaga mathe wakwa mbeca akanjigĩ akanjigĩra. Hĩ, ũcio niĩ ndoya magũrũ ningĩ njinũkĩte, ndakinya mũiga taũni rĩ, I think ngĩũka to my senses, where am I going? Rĩu ngĩhũrĩra foreman, ngĩmwĩra te koguo ĩ ndũmĩra mbeca njoe nduthi njoke, kĩrĩa ngũthiĩte gwetha rĩ, nĩ ndaga. Ngĩco Gũcoka. Rĩu nĩguo ndacokire, rĩu ningĩ ngĩandĩkĩrwo message ngĩrwo atĩ next day tũthiĩ cukuru Thanksgiving. Ngĩra rĩu ngĩhũrĩra mathe, akĩndũmĩra mbeca ciakwa iria njigagĩra, akĩndũmĩra fare, ngĩka atĩa, ngĩthiĩ. Tũgĩthiĩ na arimũ magĩkena, tũkĩheo indo, na twaheirwo indo njega we, because Andũ angĩ macokerie no mahĩtũkĩrwo nao. By good luck na kĩrĩa kĩangenirie rĩ, ndiahĩtũkire wiki. Gũtirĩ mũndũ wacokerie ũtahĩtũkire. Now plus another one ũrĩa ũtacokerete nowe wahĩtũkire peke yake kĩrathi rĩu kĩu kĩarĩ ho tweheretie repeat. Gĩa gũthiĩ university. Yeah. Koguo rĩu twetwo cukuru twathire tukĩheo gifts, no tondũ ndagĩcenjetie na ngatuĩka disciplined rĩ, gũtuĩka niĩ nĩ ngũhe, no ti ndarĩ wa mbere, he mũndũ warĩ wa mbere agĩte B plus. Koguo tondũ ndarĩ disciplined, gũtuĩka nĩ ngũheo wĩ ngĩheo wĩra wa 2 months wa gũthomithia. Rĩu nĩo kiburi nakĩo kĩingĩrĩire, rĩu arĩa manjĩraga ũgũkũrĩra cukuru rĩ, Rĩu wĩ mwarimũ. Rĩu ndĩ mwarimũ, rĩu twacemania mũndũ akanjĩra rĩu niĩ ndarĩ mũrutwo 2 months ago, now I'm a teacher, nĩ ndĩrarĩ Mori nĩ ũraciona kũu. Ũhoro wa airĩtu andũ ũroka hakiri-inĩ ciakwa, no rĩu tũgĩikara wabici ndĩrwo atĩrĩ, rĩu kũrĩa university wathiĩ rĩu kĩrĩa gĩathũkagia ningĩ hakiri na arimũ, mũtigage kũhĩngĩca arutwo mũkĩmera university nĩ kũrĩ tũirĩtu, tondũ rĩu niĩ hakiri ciakwa rĩu nacio ciambire gũka atĩa, university. Ndĩthiĩ kuona tũhiki tũtũ rĩ. Kũu ndĩiguire nĩo mereha mereha nĩo merehaga. Na rĩu arimũ meraga andũ, by the way. Haya, ndakĩruta wĩra mĩeri 2, no niĩ nĩ ũhoro wa airĩtu, niĩ nĩ wĩra na gũ save kĩ. Gwakinya mũthenya wa gũka university, rĩu mũthenya ũcio warĩ mũthenya mũnene mũno harĩ niĩ. Ndaraire njĩkĩrĩte nguo, nĩ ndokagĩria mathĩ, ngamba ĩ kĩ tũgũgĩcererwo. Mind you, kwarĩ ona Monday tuokaga gwetha nyũmba, tondũ ithuĩ twadimitaga ona Wednesday. Ũgĩthiĩ university. Ĩni. Nĩ gũtho weka kothi ĩrĩkũ? Rĩu twakinya university rĩ, gũcagũra kothi twacagũrĩte mbere na tũkarehana mũno na maĩ matha igũrũ, tondũ ndanjĩke warimũ. Athiĩ gĩcagi akerwo atĩrĩrĩ, kũu itũra-inĩ, ĩhĩ mwĩreke warimũ ĩ nĩ ũrĩ mbeca. Mind you, arĩa maramũ advice gũtirĩ mwarimũ gwake, nao ti ari ti arimũ. Ngĩra mathĩ, niĩ nĩ nyendete wĩra wa journalism and digital media, all that. Kanjĩra, ĩhĩ ũkandĩkwo reading-inĩ yao. Ngĩmwĩra niĩ ndigua nyendete, no reke njĩke ĩyo, ndarĩkia nĩngeka warimũ wa waku. Niĩ ũka university ndaingĩra. Woka nĩ wakora mori iria ici ũreragwo. Hau nĩho njũkĩte rĩu ĩ. Kũrĩa gĩcagi rĩ, tũrĩ andũ mekĩraga marinda ma mabiriri. Yani mũndũ ekĩrĩte ũru rĩ, nĩ mĩbuto ĩno ĩtagwo body shaper, nĩ kuga nginya atumia makĩgogoira na hau na hau. Ndakora andũ marekĩra biker shorts, Wewe. booty short na crop top. Atĩ ndũĩ. Crop top nĩ ĩrĩkũ? Ĩkinyaga haha haha ũguo, ĩkanyita nyondo ũguo tu theri ũguo. Na hĩndĩ igakũng'ũrĩka. Kĩanda matikĩ na biker short. Nĩũkuona toro. We na ingĩ ciĩtagwo tennis skirt. Rĩu niĩ ndikiumire gĩcagi. Niĩ ndiũĩ icio, niĩ ndĩ mũgĩcagi. Mwanake wa kĩmende. Mwanake wa kĩmende. Rĩu niĩ ndikiumĩte gĩcagi. Ngũriba. Niĩ ndikiumĩte kũrĩa Ndaragwa. Rĩu kwaga exposure rĩmwe nĩ kĩndũ kĩũru. By the way, So I was like overwhelmed. Nĩ kuona hiki. Niĩ rĩmwe bagi yakwa Maburumbanya mahĩtũka ũguo ũgaburis. Ngarora ũguo, niĩ rĩmwe ndanehũgũra bagi yakwa ĩkaringwo nĩ nduthi ĩna laptop. Wonete mũhiki. Ĩni ngehũgũra ũguo ngathiĩ thiĩte ngaigua nduthi yahĩtũka na bagi ĩkaringa bagi. Tiga gũtheka, ndĩyoeire. Nĩkĩ ũrorete hĩndĩ ĩyo? Niĩ ndacemania mũirĩtu ĩkĩrĩte booty short, nĩkĩo igua ngĩgweta booty short ya mbere na crop top ĩrĩkũ. Ĩyo. Arabu rĩu harĩ ũrĩa mehaka mehakaga na nĩ mwerũ. Hĩ. Ũrĩa wendaga. Ngiuga rĩu mwathani, korwo nĩ ta ũyũ, ndingĩenda kĩndũ kĩ ona muoyo ũcio wa igũrũ. Niĩ ona muoyo ũcio ndikwenda. Oi. Kenya mbenjo gĩkĩ Niĩ kĩroneka. ndathitũkĩire kũigua nĩ bahati bagi nĩ yahutirio nĩ nduthi. I think nĩ side mirror yahutirie, tondũ ndarora laptop yakwa rĩ, ndĩarĩ na damage. Hĩ, na nderagwo gũkũ nĩ ũcogotha, koguo wĩra wakwa warĩ wa gũkĩra ngathiĩ cukuru gwĩka atĩa, nyone kana nĩ ngũgĩcogothwo. Handũ twĩtaga tuition block, handũ twĩtaga administration block, no nĩ yagĩcenjirio hakorwo library. Rĩu hau twathiaga gũtũmĩra wifi ha rĩu hau, tondũ ndaspotete ngona airĩtu nĩho mathiaga, na nĩho ngũcoka gwĩka atĩa? Gũthiĩ. Gũthiĩ. Gũcogotha. Na ngathi ngahora, ndiarĩaga nginya ranji, ndahora nginya hwainĩ njogothwo. Unfortunately semester one rĩ, ndionire mũndũ wa kũnjogotha. O gũkũ weragwo wahiki nĩ Ĩĩ, o gũkũ nderagwo. Ngĩmake rĩu choice ya rekera ninje Njethe. Na ngĩetha ngĩona. Ĩĩ, na ngĩetha ngĩona ndĩ second semester rĩu, nĩo first year, kamũndũ nginya gatarĩ na nyama, tondũ ũguo ndirarĩaga ranji semester one ngĩeterera njogothwo. Koguo rĩu menye rĩu ndĩ around kĩndũ 52, 53, 54 kgs. Koguo rĩu ara nginya ndirĩ na nyitĩro wega na ngĩona mũndũ. Ĩĩ, because njĩra mũndũ ũkoragwo ũhanaga wega at the current, ũgacoka gwĩtheka rũciũ ũrĩa wahanaga ũmũthĩ. Na ngĩona mũndũ, tũgĩtindĩka. Nĩ ũgũtuthũra? Tũgĩtigana. Rĩu hau nĩho rĩu ũcio nĩwe wabanjũrire ũcio. Ũcio nĩwe wanjonirie kĩ mĩtugo ĩno mĩnene, arĩ mũikamba. Nĩ ũgũkena. Ĩ, ndikwaga kũigua wega we. Kwĩra Ngai muoyo nĩ ũrenda kana muoyo nĩ ũrenda. Hey, ndikwaga kũigua, ndikwaga gũkena. Na tũgĩgĩtindĩkana, ndarĩ mũru. No ngwĩciria nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ environment ĩrĩa nĩ ũrenda mũno kũmenya kũ explore. Tũgĩgĩtigana out of no basis, tũgĩtigana. Tũmenye opportunities nĩ nyingĩ. Yes, na nĩ wacemania na andũ aingĩ, kwĩna first years maroka, na nĩwakena andũ makiuma kwao ũrĩa mako Naive. me very lively. Ũcio twatigana rĩu ndiakĩingĩra second year. Rĩu atwani yake second year athiũrũrũkirie gĩcandĩ wa Kĩrĩnyaga, niĩ nĩ ndĩtigĩte andũ a Kĩrĩnyaga. Tondũ nĩ ategwĩka. Ona ndarĩ mũru, no atũndĩtaga tũrĩ erĩ. Na nĩ mũramenya. Niĩ ndũĩ ndĩ mũthĩni, niĩ ndiamenyaga, no nĩ ndaiguagĩra, no ndageria gũ force issues tondũ na hey, maburumba nyama ya ndingĩtĩkĩra mandige atĩa. Nĩ ũratonga. Igũtoga kũrĩ oho, no nĩ wacina hwaĩ, no nĩ wacina hwaĩ. Atĩ wacina. Wacina hwaĩ, no rĩu Ũguo rĩ, athiĩ atindĩkwo mwena ũrĩa ũngĩ wena oka kũhoria. Arabu rĩu nani ndona rĩu ĩ, niĩ ngĩrĩ o down hĩndĩ ĩyo, ndikĩ ũndũ atĩ ingĩekire, ndategemeagĩra mũciari na help. Help yoka nĩ ĩrĩhe bithi, nake mũciari rĩ arũgamĩrĩre tũndũ tũnini twa irio na kĩ. Kũndũ ina ũhoti mũnene. Ndirĩ na ũhoti, ona ti mũnene, ndirĩ niĩ. Ndũĩ nĩ mathĩ ũreka. Rĩu nĩ karĩa ũrĩheo ũrũme. Nice. Rĩu ngĩona maũndũ nĩ mathire, rĩu ngĩona maũndũ nĩ mathire, rĩu magĩthũkaga biũ, tondũ financially rĩ, mathĩ nake nĩ ara drain biũ. Kĩo rĩu he kaũndũ itangĩhotanĩria, ndingĩhotanĩria ũhoro wa hiki na ũhoro wa kĩ wa mabuku, ũkĩmenya ũrĩa mũciari ara strain. Koguo nĩ ndamĩkire decision ya rĩrĩ ya njeterere kaũndũ koru karĩa gekũhanĩka. Ũmũikie nja. No before rĩu kahanĩke rĩ, kahanĩkire before tũrokire kinya atĩrĩrĩ, tũtingĩndĩti na we are not compatible, we ndũrĩ kĩ. Ndũrĩ Kaũndũ kĩndũ. kau kandehire thĩ mũno, mind you, nĩ ndamwendete. Akwĩre ndũrĩ kĩndũ. Ona wĩ mũgiĩki. Ĩĩ, anjĩ life We life. tiga ũtheru wĩ nacio. Ĩĩ, anjĩ life life, ndahithire, no nĩekire wega. No no nĩ aririe ma. We nĩaririe ma, no rĩu rĩ, njĩra ĩrĩa aniandressire nayo rĩ, nĩyo yarĩ njũ. Nĩyo yarĩ Nĩyo njũru. yarĩ njũru. Kaũndũ kau kanihumiliatire rĩu, tondũ nĩ kaba ingĩamũtigire mbere, ndingĩiguire ũru. Niĩ ndarugaga irio ngairora ũguo, ũrarĩa irio na osmosis, ũkaruga irio ta wiki ĩmwe ũkahũna, yani ũraruga ndũrarĩa, ũkaigua tu nĩwaiganĩra. Mũndũ ũcio etia gũtext ũguo, ũkaigua nĩ wa heal, wĩ sawa. Ndiũĩ kana nĩ roho kana nĩ kĩ. Kĩũndũ we. Na aciari mamenyage ũrĩa ciana ciao cikaraga campus. By the way, nĩ ngũka to that point. Rĩu andiga, ndaikarire ta 2 months, ngwĩciria kũheal gũkoragwo kwĩ ihenya harĩ niĩ. To menya rĩrĩ, gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, thĩna wa mũtumia ũhonagio nĩ mũtumia ũngĩ. Yes. Na horo ũcio wathira, na niĩ ndauga atĩrĩrĩ, ndikũnde, so I had to allocate kĩndũ kĩrĩa ndĩkaga nĩgetha ngĩe mbeca. I have to show this shori no njĩke wega gũkĩra ũguo wanyona. Cũri nĩ ndũĩ. Oh, nĩ ndemu. Ũyũ ndemu ũyũ. Etagwo cũri. Eh. Kudosho. Godosho. Godosho. Ũhiki mũthaka. Goshodo. Goshodo. Goshodo, eh. Rĩu bahati rĩ, ngĩambagia wĩra wa kũina hau nĩ ndacemanirie na mũthuri ũrĩa mbere ũyũ ũrona haha, karabu ainaga handũ. Ndambia wĩra wako wa kũina. Wagĩta No because karabu. okay, Gĩtĩ kĩrabu kĩrabu. nĩ kĩrabu, tondũ rĩu ndambĩrĩria rĩ, okay, niĩ ndagĩtũire njũĩ atĩ no nyine, no ndiĩkĩrĩte concern atĩ ĩyo mũno. Rĩu ngĩona kĩndũ kĩrĩa gĩu kĩngĩndeithia nĩ music, nĩgetha meciria marĩa meke atĩa mehere. Ndambia kũina rĩu niĩ nĩ ndĩ favor ya rĩrĩ, ndathiĩ handũ rĩ, nĩ ngĩaga na karĩtwa kanini gekũndeithia onokorwo no hanini. Na Na hĩndĩ ĩyo ndĩ politics cia cukuru, koguo ndambirie kũheo tũtenda twa cukuru twa curtain raising, kwĩna event cia cukuru, so I started to shine. Na mũirĩtu ũrĩa rĩ, nĩoka event irĩkũ? Ĩyo akuona wĩ harĩa mbere. Yes, mũthenya ũmwe kwĩna event rĩ, Kindũcũ wamwĩta gĩtũi. Ngũcũndũ. Ngũcũndũ. Mũthenya ũmwe kwĩna event rĩ, yarĩ ya cultural night. Nĩ ndarĩ artist, student artist main wa kwambĩrĩria event ya cultural. Niĩ ndakinya harĩa mbere rĩ, ndikĩrĩ nginya na bandi rĩu, ndigĩthũkire, ndĩna nginya bandi ndĩ harĩa ũguo, ndanyita microphone, nĩwe ndonire wa mbere. Hakiri ikĩnjĩra, "We ndĩracaina ũmũthĩ, no nginya ũnjethe." Wĩikarĩte thĩ? Yeah. Ah, ehe. Mũirĩtu aikarĩte thĩ? Aikarĩte thĩ. Niĩ ndikĩrĩ stage harĩa igũrũ podium-inĩ. Ngita ciarĩra, ndambĩrĩria, ndahũrithia mũgithi wega ta ndagĩka 30. No no ũraikia ritho e tondũ harĩa nĩarakuona. Na nĩ aranaici ndona agĩsmile, ngĩmenya we no nginya ũnjethe, either you congratulate me ama you ask something, some attention from Kana me. ũtong'e. Ah, gũtonga rĩu okay, nĩ njugaga atĩrĩrĩ, ndĩkĩtie na kĩndũ ũguo rĩ, ndingĩgĩcokerera tondũ andũ ũngĩthi kĩoro kĩrĩa watwara kĩoro ningĩ ũcokie. Yes, so if I have No gone no ahũthĩra strongest terms. Koguo niĩ rĩ, ndatuĩte itua, ndwathire. Ĩ, we ndwathiĩ. No nĩ njũĩ no nginya ũraninguria atĩrĩrĩ, ndĩ kĩndũ na ndĩratuĩka kĩndũ. Thĩna ũcio ndarĩ naguo ira rĩ, ndũkũdefine ũrĩa ngatuĩka rũ. Ndahũrithia mũgithi, ndahũrithia mũgithi, no ndona agĩsmile harĩa. Ndarĩkia mũgithi na ndathiĩ nyũmba, gũkinya nyũmba after kĩndũ around 20 minutes, ta ta ta, akĩhũrĩra kĩnjĩra, "Hey, ke ke ke." Ndake, "Hey, you have a talent." Kĩba na bado koguo kũngĩagĩra event cia cukuru, nĩokaga nĩ ũndũ wao. Waku. Tondũ nĩamenyaga no nginya ngingaine. Nĩagĩkire request ya tũcoka. Anjihũrire akĩnjĩra atĩrĩrĩ, he handũ hetagwo kahoteli fulani getagwo Mamu, kĩnjĩra no ũke hau tũrĩe kĩ. Mamu? Tũrĩe ranji, nĩwe ũkũrĩha ĩri na ngĩthiĩ. Akĩrĩk request, ngĩmwĩra ĩhĩ, gũtingĩhotekeka, no tũtuĩke ara. Arata. No ndambia gũtirĩ handũ ũrata ũcio ũgũthiĩ for the fact, na ũhoro ũcio ũgĩgĩka atĩa, ũgĩthira ũguo. Rĩu niĩ ndiakĩingĩra, rĩu ndikĩrĩ thandia ũhoro ndakwerwo wa thandia tondũ tumire second year, harĩa nĩho humiliatirwo ndarĩkia. Third year Rĩu haha nĩ nĩingĩra. kwĩ recapture, ndĩrenda kũmenya kĩrĩa rĩu ndĩrenda. Hakiri ngĩikara ngĩciria no nyambie kĩndũ ta graphics. Bahati ya Ngai nayo ĩgĩpick, tondũ ndambĩkire ta brand ũmũthĩ, by rũciũ nĩ ndonaga clients, although ndakĩrĩhagia ta 20 bob tondũ No wega. ndiakĩrĩ na advance ya market. Ngĩtindĩka, ngĩtindĩka, ngĩkorwo ndirathiĩ ũru, ngĩkorwo ndirathiĩ. Ndakinya third year rĩ, nĩguo ndacokia ngĩona another world iteciragia no ndamĩiguaga nĩ ĩkoragwo kuo, ya maũndũ ma gayism, lesbianism. Niĩ horerete ngatextwo nĩ mũndũ. Mũndũrũme? In fact, ndarĩ na message icio harĩa, ndiũĩ kana nĩ ciaumire meta-inĩ. Akanjĩra, "Ndakuonire handũ ũkĩina." Mind you, he's a fourth year, I'm a second, I'm a third year now. Akanyandĩkĩra message na akanikatiĩra. Mũndũrũme? Ĩĩ, nĩ ũndũ niĩ ndiĩtĩkagia ũhoro ũyũ rĩ, ndaciagire mũndũ rĩngĩ ũrani prank. Ũrona kaũndũ ũtangĩcira no kahanĩke. Akĩrikatiĩra ta thikũ 2 3 ũguo, ngiuga no nginya menye mũndũ ũyũ nũ. So I had a group of friends, ngĩmera tũthiĩ handũ mũndũ arĩ he mũndũ ndĩrenda gũthiĩ kuo kuona. Ngĩthiĩ ngĩkora nĩ mũndũrũme, but the funniest thing, the size was very small. Ũndũ ũcio nĩwandukanĩrire biũ biũ. Na rĩu after that ngĩhingũra channel, ngĩambia kũmenya nĩkĩ andũ mekaga kĩ, gũ champion against that gayism. Ngĩikara ngĩrĩkia third year, kũingĩra fourth year rĩ, Facebook mũndũ akani text ũngĩ, no rĩu ũcio ndakĩrĩ student, arĩ mũndũ wa nja, mũndũ wa na nja ĩmi ti mũndũ wa nja mũtumia, nĩ mũndũ wa nja. Akani text na nĩ ahũragĩra nginya rũcinĩ tikana nyuire cai. Rĩu kwĩna ngomani. Yeah. Na rĩu aciari kwanja mamenye maũndũ mau nĩ maingĩ mũno. You need And to people, tell them, and mere. people in campus are thriving through that. Wona mwana waku agĩkwĩra atĩrĩrĩ, "Ĩhĩ, niĩ njĩkaga forex," okay, ngĩthiĩ kuota forex, njĩkaga ũndũ mũna na nginya ndagũrire ngari, but many people are doing gayism Nĩgetha mone out of mbeca. money. Tondũ ũcio ũmwe wanitextete fourth year ahete deal ya 3000. Pa. 3000 thiĩ ngome nake. 3,000? Ĩni, 3000. Ũhingũrwo buti. Niĩ ndamwĩrire niĩ okorwo he ũndũ itangĩka nĩ ũguo itangĩ. Akĩnjĩra, "Niĩ rĩ, I wouldn't mind ũnjĩke we rĩu niĩ ndĩmũhingũre." Ndiũ kana akĩrĩ hingũku kana nĩ ndagĩthiaga kũhingũra, ndiũĩ. I cannot tell, I cannot tell. Kariuki, you are a great storyteller. Rĩu kĩrĩa gĩatũmire rĩu ona atigane na niĩ, twathiĩ na arata ao. Akwa. In fact, twathire kuhwaini tondũ Nĩ wamenyerete gũthi, ndũngĩthiĩ wĩ iki handũ. Ndingĩathire tondũ ndarigirwo ũndũ ũcio, no nginya thibitice, tondũ ũcio ndeciaga nĩ hearsay, njigua atĩ arũme nĩ makatiagĩra arũme arĩa angĩ, ngiuga no nginya thiĩ njĩke atĩa. Rĩu to twathiaga hwainĩ, kwarĩ na meeting ya club, ngĩmera tũgũthiĩ tũgĩcemania na mũndũ handũ he mũndũ kwendaga kuo kuona. Muona nĩ mwari nake. Ndathire niĩ ndamũririe nĩkĩ gĩtũmi gĩake gĩake ũguo, aira ithuĩ ndarĩ ũndũ ahotire kũnjĩra. Mind you, he is very daring because even up to today no ikare ani text. Yeah, even up to today. Nĩ ũmwĩtaga ngoma? Rĩu ĩ, niĩ ndageririe rĩrĩ, rĩmwe mũndũ no akorwo he kĩndũ kĩmũtũmĩte atuĩke ũguo, and sometimes nĩ wega ũthiĩ step to step nĩgetha ũmenye kĩrĩa Before you gĩthumbũrĩte. condemn, before you judge. Before you condemn, before you judge, tondũ mũndũ nĩ arĩ story ya yake. No ndingĩretie mũno tondũ nĩ mwanjĩrire atĩ nĩ heartbreak yekirwo nĩgetha atuĩke kĩ. Angĩ. Atuĩkire ũguo. Koguo korwo ndareprimandire mũndũ ũrĩa before, ndĩmwĩre we wĩ ngoma, korwo we wĩ kĩ, ingĩathire na ngoro nditũ yake na ndĩmũmene, itoĩ nĩkĩ gĩatũmire agatuĩka kĩ, agatuĩka ũguo. No niĩ ndamwĩrire kĩndũ kĩmwe, me, I love vagina. Wewe mũ vagina. Ndĩ mũ vagina sehemu Terezi. Koguo nĩndageririe mũno. Na aciari manyende na nĩ wega rĩrĩ, aciari maratwĩra angĩkorwo wĩna mwana nĩ wega kũmũ-educate. True. Umwĩre these things happen. Some of us, umenye tũrokire kũmenya maũndũ maya tumĩte ona tũu aramenyire university. University. Nĩ ndĩrakĩmenyire nĩ kũrĩ gayism na lesbian ndĩ gũkũ kwa Radio Maria. Ndiaiguĩte ũndũ We ta ũcio ndwakĩmenyire kuma tene? hĩndĩ ĩrĩa thĩ yombirwo. Niĩ ndakĩmenyire kĩndũ ta mĩaka 3 ĩna mĩthiru. Ũguo Just another day. wĩ bright. Ndĩ KBC ngĩruta wĩra. Rĩu kaũndũ kau rĩ, kaũndũ kau nĩ kandigithirie mũno biũ na ngĩrigwo, no ndagĩrĩire kũmwarĩria nyone kana no a change, but I think hakiri ciake nĩ ciaingĩrire mwena ũcio biũ, no ndingĩkĩmũgweta ona hanini. Tigana nake. Rĩu kaũndũ kau rĩ, nĩ gathumbũrire biũ na ngĩrigwo nĩ atĩa gũthia ona biũ arĩkĩtie gũthu nake arahũrĩra kũnjũria kana nĩ nyuire cai rũci, and shame on to that person, by the way, tondũ athuri acio nĩ mũndũ nginya wĩna family, tondũ ndagereire profile yake after that. Ũkona nĩ marenda kũhũthĩra ciana citũ ũru. Yes, na nĩ very wrong, tondũ anjũririe atĩrĩrĩ, Nĩ agwĩta babe? Aca, rĩu ndakĩrĩ harĩa ha gũikia mĩguĩ. Ĩ akĩrĩa ndanyonaga Facebook ki ki ki, ndĩ mwanake mwega ki, no rĩu harĩa mĩkire the attempt ya kũhũrĩra njĩre ũhoro, niĩ ngorwo ndĩ very cool and very cunning. I have to get what you want, tondũ ingĩenda njuge atĩrĩrĩ, Ngũgĩ arenda kĩndũ fulani harĩ no ndithibitĩcĩte atĩrĩrĩ nĩkĩo arenda, but he is very daring na akĩnjĩra life life. Mekwĩra atĩa? Akĩnjĩra niĩ no nguhe mbeca ici nĩgetha wĩke atĩa, wĩke ona niĩ ndĩ ta mwanake mũgĩ rĩ, kana wĩ ta mwanake mũgĩ ona ũngĩka atĩa? Nĩ ũkuoya mbia? Aca, okay, niĩ na thĩna ũcio atĩ mũnene wa mbia. Tondũ nĩ ũrakiuga Because I tũmetha eat, twaku. I drink na gũtirĩ ũndũ ngiteka, na ndi mũndũ hoya hoyaga. Niĩ ndamwĩ kiugo kĩmwe, ndamwĩ we wĩ mũciari na githĩ ndwĩ na ciana, teka ũrĩa mwana waku ũngĩenda ekwo. From that day mũthuri ũcio ndarĩ ahũrĩra. Kiu kĩo kĩarĩ kiugo kĩa mũico twaririe nake. Ndarĩkia ndĩ fourth year, ndarĩkia rĩ, before ndĩkie fourth year rĩ, niĩ njikarĩte handũ ngĩhũra ngita yakwa. Rĩu ici rũngoma ũrĩa aciari ndĩrageria kwerethera ũhandĩkaga kũ university. Mũtumia oka handũ ndahũraga ngita njikarĩte thĩ, hena nduka na ndigĩikarĩte thĩ hau ngĩhũra ngita, agetia soda. Etia soda, ngona ũrĩa wĩ nduka-inĩ rĩ, ndaraigua. Now, because of respect and the age of this woman, ngĩciria reke ndĩmwĩte na ngĩmũne na ũhoro wathira. Anjũria kana nĩ ngũnyua. Nĩ Ndauga ũkũnyua. tondũ nĩ ya mũciari, tondũ nĩ ngũkĩgĩria no okorwo nĩ kũni appreciate. Ĩ, nĩ ya mũciari. Ngĩnyua. Of course. Ndarĩkia kũnyua rĩ, na nĩ mũtumia mũtungu mũirũ we, ndarĩkia kũnyua rĩ, akanjũria atĩrĩrĩ, wĩtagwo ũ? Conversation ya mbere na twathiĩ niĩ nĩ ngĩendagia guoya, njĩkaga njĩkaga njĩkaga. Ndũkũngua Okay, na that is, ũthũ. that is in terms of kĩrĩa njĩkaga contact graphics, tondũ rĩu gũkĩendia rĩ, tuone kana no ũkĩone kĩndũ, na warora mũndũ ũyũ rĩ, ti mũhũ Ti ti mũhũtu. mũhũthũ na ti mũhũtu. Hĩ, akahoya namba ndũngwĩciria rĩu atũmĩra opportunity ya kwendia kĩrĩa njĩkaga. Ahoyana niĩ horerete hwainĩ kĩndũ around 9, akahũrĩra gwĩciria andũ makĩrora ndĩ mwanake mwega, no mwĩrore ndĩ mwanake mwega, ndirĩ mwanake mũru ona hanini. Ũngĩona ndĩ na athuri ta aya rĩ, ndirĩ mũndũ mũru. Yes. Akahũrĩra thimũ akanjĩra nĩonire wĩ mwanake mwega na nginya wĩna itĩ, wĩna itĩo, nyũmba ũrĩha mbeca cigana? Ngĩamba ngĩtuĩkĩra nda, ngĩikara nginya wega ũguo gĩtĩ-inĩ, ngĩigua atĩrĩrĩ, nyũmba ĩno ngĩrĩha mbeca Ndagĩa ici mũciari rĩ, ũngĩ. kaĩ kũrathiĩ atĩa? Mũtumia ũrĩa akĩnjĩra atĩrĩrĩ, niĩ rĩ, no ngũrĩhagĩre nyũmba, no ndĩna deal, ũkage gwakwa weekend. Akĩnjũria wĩ mũini, ngĩmwĩra ĩ, rwandĩkaga nyĩmbo, ĩ rwandeithie nginya rekondi kĩ nyĩmbo ĩndi hĩ niĩ ngĩtukanĩrwo, no ndarora age ya mũtumia ũrĩa rĩ, Tondũ nĩ ta mĩaka na igana morally she's even older than my mother. My mother no akorwo around 50. Ndiru ĩno nĩ ya ũthiĩ wake weekend wĩke atĩa? Ndiamenyire rĩu kuma hau gwake ndindagia gwĩka atĩa. We weciragia nĩkĩ arakwĩra? Rĩu ĩ mũndũ tũtoyaine ngũgĩ, nĩ mũndũ twarĩ twa socialize rĩu nĩ mũthenya wa mbere gwake weekend ndĩthiaga gwĩkaga atĩa, haki cianjirie atĩrĩrĩ, okorwo nĩ mumama arenda kamwana kanini ga gwĩkaga atĩa? Gakũhũraga mĩnyonyo nako. Gakũmũhũraga mĩcarica. Yes, na tondũ maũndũ maya mekuo ndamonaga rĩ, niĩ ngĩmwĩra ĩhĩ, we wĩ rika rĩa mamu witũ, ona mamu witũ angĩmenya ndĩna no amene mũno, na niĩ akorwo kĩndũ ngoragwo njĩkĩte in this life, ndingĩ disappoint mamu witũ ona hanini, because she has done a lot nginya harĩa njĩkĩte atĩa, gũcoka kũigua ndĩna madamu ta ũcio rĩ, kũngĩthiĩ atĩa, ti wega. Koguo Kũmenya rĩ, angĩkorwo nĩ mũkũrũ kwĩ mamu wanyu ti cũcũ wanyu. Yes. Unyandua cũcũ. Nĩ mũkũrũ rĩu, andiamenya nĩkĩ ingĩonaga hau ũcio rĩ, na noigua niĩ ndĩrenda arĩkũ. Kariũki amenyandua cũcũ. Na niĩ maũndũ marĩa mangenagia rĩ, niĩ mũndũ ũrekĩra booty short, ũrona arekĩra maya ma gwĩbarita ũguo. Gaca ngwĩra it cannot happen. We oba icio ciaku okorwo ndũkũhe legitly, ũnjĩre ũthiĩ ũrekondi rwĩmbo wĩna kĩheo. Ndũkanjĩre maũndũ mangĩ. Rent nĩ ndĩhaga, ti atĩ nĩ ũkwambia kũndĩhĩra wĩ wa mbere. Aca, rent ndũire ndĩhĩte na ndagahũragĩra ũ? Mami. Mamu witũ. Simple mũciakĩona kamwana gaka rĩ. Kunyandua cũcũ wewe. Aca, ndingĩtĩkĩra, ndingĩtĩkĩra. Koguo rĩ, ndandikĩrĩire na ũhoro ũcio ũgĩthira. No ngiuga rĩ, nĩngwenda kũmenya ũhoro wa mũndũ ũyũ tondũ no wa locality, so ndoririe mũndũ akĩhe story ya mũndũ ũcio rĩu detail to detail, na ndingĩcoka ngĩmuona na mũndũ wake wa university mwanake. Warega. Rĩu ndiamenyire kana nĩ wao kana nĩ wake, nĩ wake, but I was very convinced that is what she does, ĩni. Nĩ wonete rũkũngũ? Rũkũngũ nĩ nyonete. Nĩ ũkũrĩkia nĩ ũkũrĩkia rĩu the fourth Nĩngũrĩkia year? Fourth year. Rĩu fourth year rĩ, rĩu ndĩa ĩgĩthira rĩ, tũthiĩ ka kĩgeranio. Tweka kĩgeranio tũgĩkĩ graduate, but I did very well with the same course, journalism and digital media, ngĩgĩa second class upper, upper division. That was good, yes. Yes. Rĩu kuma hau ndakĩingĩra kĩharo, ndacemania na andũ maranimenta, niĩ ndirĩ ndaũrĩra thĩ ona hanini. Ũyũ wa, this is my mentor, na ngorwo ndĩ producer wake. Rĩu ndaingĩra harĩa This is the ndarĩkia. cameraman of Githuki of Nyokabi. Yes, the producer, the man behind the camera. Rĩu ndarĩkia ndambirie kũmentaga andũ tondũ he mũndũ twagũrĩte nake ta indo cia production, but it was a camera na tũ mics ũguo, tũkĩambagia kũmenta andũ. Rĩu ngwĩciria we aremererwo nĩ maica ma taũni rĩ, tondũ niĩ ndeka graphics na ndĩrehagia, no nake rĩ ategemeire mwena ũmwe akĩinũka. Koguo ainũka ndiũĩ agĩthiĩ agĩkĩrwo atĩa kũrĩa gĩcagi. Rĩu indo iria twagũrĩte nake to yarĩ gũ cost share, ĩ indo ikĩrehe thĩna piu piu. Rĩu niĩ ngĩona tondũ haha tũthiĩ tũgucanĩtie, kĩmba njethera mbia ici ngũnengere kĩ? Indo. Ngũnengere indo. Ngĩkĩmũne rĩu andũ aya ndametaga magĩkĩũrĩra ha, na nĩ pore mũno, no Ngai no arĩgĩũka, yes. So to wamamentaga through what? Okay, kũrĩ andũ mendete rĩrĩ, kwĩ mũndũ ugaga atĩ nĩ nyendete photography, so niĩ ndigakũrĩhagia kĩndũ, nĩ ndĩ na event rĩ, ngeka atĩa, ngakwĩra tũthiĩ, ngakwĩra gũthiaga o no yes. And now currently you are I'm the producer of Mr. Githuke, yes. Mũtũrĩre rĩu nĩ ũrĩ mũndũ. Niĩ mũndũ niĩ nĩ ndiĩbangĩte njuge atĩ ndĩngĩrĩ mũndũ, tondũ nĩ rĩu ndĩre trace, rĩu ndĩra graduate last year, kũu nĩ ndĩre trace, tondũ ndingĩenda njoe mwana wene oke arĩe thĩna nĩ ũndũ wa maũndũ ma gũteng'eria maũndũ. No rĩu we ndũkĩremagwo nĩ kwĩbanga 1 2 3? Aca, niĩ ndiremagwo nĩ gwĩbanga 1 2. Waragĩra. Yes. Once Once in a in a blue moon. while. Yes. Very nice. Once in a while. Ĩni handũ ha mũndũ eceke rĩ, kana nĩ Ndũrĩ na gwĩceka. commitment. Aca, niĩ rĩ, akorwo ti mbeca rĩ, he maũndũ itangĩkĩrĩra kipaumbele thaa ici itaikarĩte. Okay, ti wega, but wegega. It is very, Ũkorwo very wĩ early. handũ. Ĩĩ. Ĩĩ, but ũkorwo wĩ handũ traceable, yes. What message do you have for the parents arĩa maratwĩrora Aciari thaa arĩa ici mena me ciana? kũrĩa gĩcagi na arĩa maratwĩrorera rĩ, ta menya ũrĩa mwana waku aikaraga university. University there is a lot of devilism that happens gũkũ thĩ, lesbianism, gayism. Wanona lesbian makĩnyonyana? Okay, ndirĩ ndona, tondũ matigĩkaga atĩ publicly, nĩ andũ makoragwo mehithĩte, rĩu andũ makĩguana kũu karumu kwao ndũngĩmenya. Makĩmũni? Yes. Wanaigua makĩmũni? Okay, ndirĩ ndaigua, no nĩ njũĩ nĩguo magĩkaga. Okay. Yes. Rĩu rĩ, atĩ rĩkirie. Aciari mamenye ũrĩa ciana ciao cikaraga. We mũthenya ũmwe ũraikara ũguo, ũthiĩ ũcerere mwana waku ũmenye ũrĩa aikaraga, to gũikara hau ũkareherwo makatoni ma shopping na mwana e first year, e second year. Na tũkĩrwo kwĩna nĩ arandĩka online na kĩ. Yeah, menya online ĩyo mwĩre akuonie rĩrĩ evidence nĩ wendo ĩkagwo atĩa, ĩkagwo, because ciana nĩ irorĩra kũu mũno. Na tugage atĩ na hau no tuge atĩ ona aciari nĩ mena negligence hanini, tondũ no nginya ũmenye mwana waku ũrĩa aikara aikaraga. Yes. Thank you very much. Thank you for, the story is so inspiring. Number 2 nĩ ya gũbundithia mũciari, menya mwana waku. Number 2, walk with, na mwana waku. Number 3, nĩke mwana waku akorwo ena information ĩrĩa yothe arenda, na ũka make follow up nĩgetha mwana waku akorwo e mwega. And those are things, maũndũ marĩa mothe makoragwo thĩinĩ wa mũtũrĩre. Kariuki, thank you very much, and you are destined for greatness. This is just the beginning. Akora graduated just the other day, na rĩu wĩ haha ũikarĩte gatagatĩ gaitũ rĩ. That mean that your future is in God's hands. Na maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. What do you think? Nekaga wega mũno, na ti gũkĩmũgathĩrĩria, no nĩ great designer wa graphics. Rĩu kambuni ta cia Moasco nĩwe graphic designer wao, na so kana kambuni ingĩ cia mĩgũnda. So mũndũ ũngĩkorwo na opportunity ya wĩra wa graphics, tondũ ndũragĩbatara physical visit, no online thimũ rĩ, mũndũ no amũhũrĩre na amũhe wĩra. Yes. Give us your number. Namba Na social media handles. Namba yakwa nĩ 0757 489 586. Social media ciakwa njĩtagwo Presenter Karis. Yes. Nĩ wendaga gwatuĩka mũtangathi? Okay, ndiendaga kaingĩ gwatuĩka mũtangathi, no hakiri ciakwa ciĩnjĩraga ũhoro wa social media, digital media. Digital the media. Social media, the digital media space ĩrĩa tũrĩ thaa ici, tondũ ũrĩa tũrathiĩ tũthiĩte, those spaces cigũthiĩ cithirĩte. Kwaria ma, tũgĩkinya like 5 years to come, ũhoro wa TV wakorwo na wathi. Twakorwo twĩ social media gũkũ Twakorwo tũrĩ. twĩ Koguo social ithuĩ nĩ twakinyire tene. Yeah, we are in the digital world sai. Yes. Yes. Namba yaku no atũ mũndũ ũngĩenda gũkũgũra gatubia ahũthĩre Mũndũ namba. mũndũ ũngĩenda kũndeithia ngũre kamera nĩgetha njoke. You are right. Yeah, mũndũ no andeithie na namba ya 0757 586 0757 489 586. Marĩtwa ma M-Pesa nĩ? Josiah Kariuki Wangui. Okay. Yes. Thank you very much. Asante. Gĩthuke nĩgetha tũ subscribe. Thank you mũno, mũthiĩ na mbere na gũsubscribe. Ũcio etagwo Karish, nĩwe producer witũ, na nĩ mũthuri mwega mũno, twanete rwendo rwega nake, na mũthiĩ na mbere gwĩtĩkĩra gũsubscribe na gũshare na gũcomment kũrĩa gwa Gĩthukĩ wa Nyokabi, YouTube na social media citũ ciothe nĩ Gĩthukĩ wa Nyokabi, na nĩtũnyihaga mũno, na nĩkĩo onaga tũgĩũka gũkũ maita maingĩ, maita maingĩ, maita maingĩ, tondũ there belief na andũ aingĩ nĩmoĩ, especially andũ arĩa twambanirie nao, atĩ haha nĩho mwaki witũ wagwatĩirio. So nĩkĩo wonaga nditĩraga, nĩ nyendaga gũka maita maingĩ, tondũ tũkĩrona target ya gũkorwo tũgĩkinyia followers andũ 100,000 by the end of this year, come December. Yes. So thank you, subscribe Gĩthukĩ wa Nyokabi channel, thiĩ ni subscribe ora maũndũ marĩa mothe ekaga no mũsupport, na maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. Ciakinya hau thiĩ na wega, tigwo na gĩtikagirie tu na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ gũtige na fine rad. Agĩikara atĩa ta mũndũ ũtarĩ na mwĩhoko mũthuri? Rĩu ngwĩciria ndũrĩa gũikarĩte. Gũkũ nĩkũ ningĩ wa ndee? Rĩu gũkũ nĩguo Fine Road Properties Limited. Gũkũ nĩkũ Finland? Ĩtagwo Genesis Phase 2. Ona ingĩona ta waikara Ngai no No atanagĩũka rĩ. Ndũgĩũke wake gũkũ, we wambe ũke. Mũgũnda nĩ gũkũ thĩ. Mũgũnda nĩ gũkũ thĩ. Ũkawoe mũgũnda. Genesis Phase 2 twĩnayo haha. 50 by By 100. 100. Neighbor rĩ, Nĩ ũyũ. ũcio ũngĩ rĩ, Ũrĩa. mwakĩhĩtania na ũyũ nĩ ũkũhĩtania na ũyũ. Arĩa gũkũ nĩ wĩna waku. Ndĩrera atĩrĩrĩ, Ĩ. waigua nĩ kwarĩrĩria njoro menya kwĩna bara, Kwĩna bara, kwĩna maĩ, kwĩna rami, na maĩ ma kũrĩma, na thukuru, na thukuru. Ehe. Koguo no wake. No wake. Na wambĩrĩrie gũka ũthomithagĩrie ciana ciaku bure. Na ningĩ mũndũ nĩ orũraga ũguo akona handũ hega angĩigithia kĩmwĩrĩ. Gũkũ nĩ Genesis Phase 2, Ĩ. Fineland Properties Limited. Ehe. Namba itũ ya thimũ nĩ 07 6888 9923. Ũhũre thimũ ĩyo Ĩ. warie na CEO, Ĩ. CPA, Ĩ. CPA David Thogo. David Thogo. Kana oke kũrĩa mwena wa Keno, Keno. Mentor Plaza, Ehe. oke first floor, Ehe. F3. F3. Atokora kũu ũguo. Ũkore minji citũ hau. Ona ũngĩona ta waikara Ngai no ũrĩũka. Atukuke ainuliwe Bwana aliyetuajiri kazi. Nĩ tũthiĩ. Tũthiĩ.